Serio me yana thakame Murate oni ofia Musaikioga kafuine ne nyina Ono ni muiritu wa muthamaki Oriria areraga maini Wendo wa Ngai no wamwethaga Wendo mundu wa kumwogithagia Mwendie kirema miwao Museigwirire kwa tethuru Kuria kihiga kia iri Mwathani ndukakuga ni wega Tondu tumaniti kuraihu Wendo witu ndunambia Wambirire kihiga kia Mwathani ndukakuga ni wega Tondu tumaniti kuraihu Wendo witu ndunambia Wambirire kihiga kia Maudu mothe ni mekikaga Mega kwa dwalia meokete Ngai No koneke muti no hurie Ngai Fafa Kai duraga dini Usona mudu wa kihuru Akiuraga na tini gweriria Amenyeka kiurira media Nikuo kihiga kia iri Mwathani ndukakuga ni wega Tondu tumaniti kuraihu Wendo witu ndunambia Wambirire kihiga kia Mwathani ndukakuga ni wega Tondu tumaniti kuraihu Wendo witu ndunambia Wambirire kihiga kia Ndi muthigari Uriitaine Nduagithira Uhoro wa munduire Ndirutanakiria Kuru wa bareno na hinya Gekirwo thumbi Na taji yotani Ona dona Thina ni dibaraine Ona dahutani Dikirira Tondu nimenyete Bara ni gukinya muthia Ninuke witu Fururi uria daimire Ithe wa Mwathani witu Nituoka Tutigite mothe maitu Tugufatai Tondu wewe wathanyike Kwimarakara Twaguthaitha itikia Omaninaina Tuhuniririe twaguthaitha Ngoro ici citu Tukigitikirwo niwe We mubi witu Ireke turie na tunyuire Methaini yaku Ngoro citu igena hinya Ini tugushonoka muno Twibere yaku Tutihotete gwikara Turia wega Na tondu uri wathanyike Giturekere Thini wa ritwa ria Jesu Nitwakuhoya Tuhuniririe twaguthaitha Ngoro ici citu Tukigitikirwo niwe We Mwathani Ureke turie na tunyuire Methaini yaku Ngoro citu igena hinya Idiroragitha iguru Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma Ngoro yaku ĩgakena Ndona riri wa Ngai Nĩoigire kũgĩe nduma Na kiuga kũgĩe njata No rukige kirekere hau na ruo Iria twacona Ikamũgũcithagia We Ngai mwĩyoneri We Ngai mwĩyoneri Woneire Iburahĩmu Ndũrũme kĩhinga-inĩ We Ngai mwĩyoneri We
mwioneri woneire ifurahimu durume kihikeni Wikai mwioneri Wikai mwioneri woneire ifurahimu durume kihikeni Wikai mwioneri Wikai mwioneri woneire ifurahimu durume kihikeni Kanitha mwithaga thage Jesu witwakirie gushoka na kiorio komete toro ni araure meshiria make dirona Jerusalem dirona hallelujah dirona Jerusalem kiaruruka tuinuke dirona Jerusalem dirona hallelujah dirona Jerusalem kiaruruka tuinuke Wikai utaotaguo oriona kanari Wikai utaotaguo midio na miti Wikai utaotaguo oriona kanari Wikai utaotaguo midio na miti Ukirutai Siraheri Misri na duotuo Wikai utaotaguo midio na miti Ukirutai Siraheri Misri na duotuo Wikai utaotaguo midio na miti Wikai utaotaguo oriona kanari Wikai utaotaguo midio na miti Wikai utaotaguo oriona kanari Wikai utaotaguo midio na miti Uria wothe kwihokete ona kithigithanio Wikai utaotaguo niwe mumuhotaniri Wikai utaotaguo oriona kanari Wikai utaotaguo midio na miti Sandi sana etagwo Naomi Wajiro atunegera kigosho mixa na yoka reggae mashup thaa inya na nuthu muthikiriria good morning ni githaa gia thirereka tugaga ni githaa gia guthukuma githaa gia guthukuma githaa gia kumatha githaa gia guikia indo muhuko mathaa ni matatu ni kuma thaa ici ciande thaa mugwanja cia miaraho ni Wednesday ya tariki 27 mweri wa kanana mwaka naguo muthikiriria ni wa 2025 are hothe good morning to you we mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu gwe thayo ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga itionago ni thayo ici na twasimatha tuciona irumia moko nake Ngai atutaithie gucira matauga amen hatiri ndongeru ntobatie wairo mundu we thoko-ini yake mundu we matatu-ini yake we na nduthi yaku we na tuktuk yaku haha riu ni favor ya Ngai tuthokome dorekana ni dititi tu live mwana wa Facebook page yetu etagwo Inoro FM tu live mwana wa YouTube ko channel etagwo Inoro FM TikTok ni Inoro FM Instagram Inoro FM_official na ko guothe twika murata witu twarerie na njira SMS kuregwa 22989 reke tumenye we how is your Wednesday morning dorekana ni dititi
Etagwo Wendo Wednesday muthenya mweru kirathimo kieru agitumika iganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wa matha wakira rucini akora na hinya nginya wakumagara kurangiria magoro maku thi ona nginya kuona gwa kuroka iraga Ngai ni thengio ndukoragwo hari undu wa kawaida ti kwagira aca ona ti guthinga ni tha no tugi wake na iria aturokagiria oroshine riu niguo twambatie wiro wega tukuina gifungo kigima kia rwimbo ruru niguo tukura wega. Good morning. Kuriano ne gari ya matuine na hanuke ne bitechi jokeji kiego kumuhuko dore kana ne ditetiti. Kuriano ne gari ya matuine na hanuke ne bitechi jokeji kiego kumuhuko dore kana ne ditetiti. Todo daigwe kureri othe nige yakora dikirugama na mutharafa-ini ni hanene harige ofia ya iguru hine urite fea ya matu-ini tigiti wa guthi iguru wonagwo mutharafa-ini uheanagwo ni Jesu narua na mituki hari Jesu thakame ode mataga Berio we yana thakame murate oni ofia Kwitho kwe higuri tuthitichi Tutima shugo marigu narimu Uroroka na wonyama ngotore Uhuthire tigiti wa matuini Kwitho kwe higuri tuthitichi Tutima shugo marigu narimu Uroroka na wonyama ngotore Uhuthire tigiti wa matuini Wiru mutio na gicambio Johithigara wishi na utharia Thokwire hikure ni saitani Itumite aike marie fia Hihi ni urite fia Ya matuini tigiti wa guthi iguru Wonagwo mutharafa-ini Uheanagwo ni Jesu narua na mituki hari Jesu thakame ode mataga utherio umehiana thakame murate oni ofia musaikio gakabu-ini ni nyinya ono ni mwiritu wa muthamaki uriria ariraga mai-ini wendo wa Ngai no wamwethaga wetwo mundu waku mwokithagia mwendie kirema miwao muse igwirire kwa tethuru kuria kihiga kia iri mwathani ndukakuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiririe kihiga kia mwathani ndukakuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiririe kihiga kia maundu mothe ni mekika mega kwa andu aria mehokete Ngai no kuoneke mutino urie Ngai baba Ngai nduraga ndini usona mundu wao akihuru akiuraga na ati niguiriria amenyeka kiurira media nikuo kihiga kia iri mwathani ndukakuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihiga kia mwathani ndukakuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihiga kia ai torenge ama yendele tugira mbere utikarenge oi irutana kiria kurwa bareno nahi gekirwo thubi na taji yotani oi ona dona thina ni dibaraine ona kahutani dikirira tondu nimenyete bara ni gukinya muthi nyinuke gwitu
Asante sana. Waigua cama. Nitwĩra matha iromia moko. Ndũrĩ ũratwĩra. Ndamwĩra ndehoka nĩ ũrairie mwaki nĩ ũrokire kũmatha tugaga itionagwo nĩ ithayo ici mũthikĩrĩrie na rĩkorwo wacimatha ũcione waciona irũmie moko ciarũmia moko nake Ngai agũteithie gũciramata uga amen. Njoke ngwĩre na njĩra ya mwanya njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba niĩ ndĩmona kũmũthikĩrĩria ngendwo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme. Akarĩndĩ ndũngiuga mwana kuocoka uga Musa ũrĩire njenũrũ. Atethira kũrĩithia ng'ondu ciau. Waina atĩrĩrĩ. Musa igwĩrĩire kwa njenũrũ. Aigua kiuga atĩ igwĩrĩire kwa njenũrũ. Nyina. Anyane mweruwe wa mũthamaki. Orera maĩ-nĩ. Wendo wa Ngai nĩo wamuonaga. Musa igwĩrĩire kwa njenũrũ. Gũtirĩ mũndũ mũno kũngiuga njenũrũ. Ndĩciragia Naomi Karanja kuga kinyie tagwo njenũrũ. Nĩ Jethũrũ. Jethũrũ nĩ mũndũ. Nĩ Jethũrũ arĩ mama wa Musa. Na nĩkuo athiaga kũrĩithia mbũri. We na njenũrũ ciaku njoke uge. Njiguaga njenũrũ. Njiguaga Musa igwĩrĩire kwa njenũrũ. No kaina ũrikĩrĩte taina ũrikĩrĩte. Rĩu ũkiuga kwa njenũrũ. Musa kioga kabu-inĩ nĩ nyina. Haleluya. Ona kwĩ mwanawe wa mũthamaki o rĩrĩa areraga maĩ-nĩ wendo wa Ngai no wamuonaga wethwo mũndũ wa kũmwongithagia nyangere mami wao Musa igwĩrĩire kwa njenũrũ. Ũrĩa kĩhiga kĩahĩrĩire. Gakĩahĩrĩire kwa njenũrũ. Nĩ kĩhiga kĩhĩagĩra kuo. Matirie tũganyithwo kĩhiga kana kĩhiga kĩhiga. Nĩ kĩhiga. Nĩ kĩhiga iti kĩhiga. Ndũĩ nĩ kĩhigaga we. Nĩ kĩhiga kũrĩa kĩhiga kĩahĩrĩire. Nĩ kĩhiga. Kĩhiga. Na ti njenũrũ nĩ Jethũrũ. Etagwo Jethero. No uge Jethũrũ. Arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Arĩ mama wa Musa. Nĩ ndĩgũthomithagia maũndũ maya ma Bibilia. Ndaigua nĩ kũrikĩrĩte. Ndaigua ũru kana ndaigua njenũrũ. Ego ni ndagoka. Warocokera ndaigua nĩ matinie njiguire ũru. Wauga njenũrũ. Na rwĩmbo rũngĩrĩiragwo nĩ Paul Moi. Ainaga wanahotanĩra mbara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa nditi ĩno. Rita naigua nditi-rĩ, ndaiguaga hiti. Ũkehereria ngoro yakwa hiti ĩno. Ndarigagwo atĩrĩrĩ. Paul-rĩ. Na rũhiti-rĩ. Nĩ hiti ĩrĩkũ na ndaikarire ona mbere ya andũ hiti. Ũkehereria ngoro yakwa hiti ĩno. Ona mũndũ ainaga atĩrĩrĩ. Nĩ hinya a Jehova mũnene wa ita ũnjitĩte. Itagwo nĩ hinya. Narĩ mũhunjia ainĩte maomboreci-inĩ tũgĩthiĩ kũmũnyitĩrĩra ndũgagĩkue nĩ gũitwo. Hinya wa Jehova ũmũitĩte. Nyĩmbo nyingĩ no tondũ tũinaga-rĩ, ũngĩrwo kiugo gwa kiugo-rĩ, tũtinyitanagia mũno. Nyitaga ciothe niĩ na niĩ ndingĩina itoĩ. Niĩ kabangire tondũ nĩ rĩngeragia kũnyitithania. Ngĩgeria kũnyitithania ngauga ta rĩu hau hahiti nĩ ingĩyũririe nĩ hahiti Bibilia-inĩ. Nyone hatirĩ. Haha hinya wa Jehova ũraita mũndũ atĩa. Niĩ nĩ ndĩyũragia ciũria icio. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnjitĩte. Narĩ mũkũrinũ.
akibijabu Mano me estoy goro. Deragwo ndigĩtoria ndĩ watũ Jesũ oka akĩnjĩra muoyo nĩwe ũkaheana tondũ nĩ ngahotha ndio ndakĩhũrĩirwo makobi nĩũndũ nĩ ngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnjitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnjitĩte nage koguo ũnjitĩte Akibisabu. Nĩ akibisabu ni rĩu rĩ nao nĩ ndoka tũthĩrĩrĩke. Karibu sana. Moko me wĩra-inĩ. Ndona ndoi na rũkũngũ. Aca ndirĩ na rũkũngũ nĩ wingo. Ĩcokete kũnjiga ndĩ very smart. Ũrokaga na rũkũngũ rũkinyĩte haha igata. Kwĩra andũ. Ona ndarĩte gĩtaũ wa digital nĩ arĩnjaga video ndakinya. Nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga mũgũnda. Niĩ magũrũ makwa nĩ ũndũ wa kũrĩa gũtembea mũno. Wakuo nĩ ngari ĩraingĩria rũkũngũ na gũkũ rungu. Atĩ aringa bump no mũhingũrire icicio. Rĩu Ngai ndarakĩheire njĩra thũrime naĩ na matereba meno. We go. Let's go. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ndĩrahũthĩra. Rĩu nĩ ndakinya. Karibu sana by the way. Amen. Ndakena nĩ gũkuona. Ndĩraigua twĩna mayũ ma kũmatha. Rĩu mũndũ angĩaga kũmatha no egwatirie. Ũndũ gũkwa inoro gwa Karĩndĩ na Kamonde ithuĩ twĩ chonjo. Gũgwĩkĩra mudi nginya ũrĩrĩkĩrĩria umĩre wĩra-inĩ na ũhotani. Na wone gĩa kũrĩhĩra ciana thukuru. Wone gĩa kũinũkia gwaku. Wone gĩa gũteithia andũ aku na gĩa gũteithia mũgeni mũndũ ũngĩ cara atarĩ na gĩa kũrĩa. Nĩ kũrĩ hĩndĩ baba witũ amathire akĩmatha agĩciona cikĩakũrũmia moko. Hĩndĩ ĩyo thabarĩ atanoka kũrenga thabarĩ ciake cia gũthiĩ bũrũri wa Tanzania rĩ nĩ athire hĩndĩ ĩmwe akĩmatha Ngai akĩmũteithia agĩciona akĩmatha Ngai akĩmũteithia akĩmatha hakinya haha kũrũmia moko ikĩrega kũrũmia moko athiĩ rĩ nĩ atungatire akĩrĩhwo kũrĩa nĩ kũrĩ kũndũ kwenjagwo thahabu Tanzania mũndũ ũmwe akĩmũhe thahabu rĩu maikara my brother yake rĩu baba mũnini akorwo Tanzania today nginya ũmũthĩ ũyũ etagwo Samson baba witũ mũnini baba mdogo etagwo Samson rĩu maikara kũu athiĩ ahunjia rĩ na agĩgĩbatithia andũ angĩ makĩmũhe matega ma thahabu na akĩheo gathitobu karĩa ndakũraga kona Mercury aheo gathitobu kau ka Mercury rĩ agĩtũhũrĩra tondũ rĩu kũringana na indo iria nacio rĩ na nĩ ahetwo mbeca ndarĩ oke na matatũ rĩu atanakũra nĩ atwĩrire nĩ ngakinya no mũkĩaragia na thoguo mũnini tondũ rĩera-inĩ gũtirĩ kwaria na okaga na ndege rĩu baba mũnini tũkĩaria nĩ anjĩraga Kamonde tondũ rĩu mũkĩrorete kuma kĩrathi gĩa thĩna tondũ mũkĩrorete gũtonga na nĩwe mwana wa kahĩĩ mũciĩ ũcio Ngai agũteithie nĩgetha na mĩgũnda ĩrĩa mũgũkĩgũra na mbia icio tondũ nĩ nyingĩ rĩ ndĩkana gũthũkie mũriũ baba akĩnjarĩria rĩu baba mũnini na baba atanakũra agĩtwĩra atĩrĩrĩ mũkangĩra Wilson okana private mũkangĩra nĩindo mũkangĩra Wilson ngakinya thaa 7 on the dot rĩu gũkũ baba akũra kũrĩa rĩ mami agĩtũharĩria ithua mũthiĩ Wilson agĩkumbata fare akumbatire fare tondũ baba nĩ atwĩrire ekũrĩa ndangĩhota gũtũtũmĩra no inyuĩ caria fare ya gũka Nairobi gũcoka nĩ tũgũthiĩ tũkĩmarĩhaga na mũtige mwacaria mũndũ mũngĩhe gaburoti kau gaitũ tũrĩikara kĩrĩrĩ icio mami agĩtũharĩria tũgĩthiĩ kĩharo tũgĩthiĩ rĩu tũgĩũka nginya kĩharo baba rĩ twamũhũrĩra rĩ nĩ aroya tukauga ngwĩciria nĩ gũkĩgĩire jamu gũkũ bũrũri ithaa rĩrĩa ararĩ akinya rĩrĩa hĩngĩcana kidogo tũikarĩte kĩharo kĩa ndege rĩ tuonire twahũrĩrwo nĩ namba ng'eni rĩu ya Kenya mami oya rĩ akĩũrio angĩigua orio atĩrĩrĩ cabi mũigĩte kũ tondũ hakaiga-inĩ hatirĩ baba akinyire Kamuthire na cabi mũciĩ kagũtarĩ nginya kĩndũ mũndũ angĩrũma gũkũ kumbe rĩ atanakinya nginya kĩharo kĩa ndege rĩ nĩ ahaijakirwo Tanzania
gũtarĩ kĩndũ akĩmwĩra tũkĩrĩ kĩharo kĩa ndege akĩmwĩra atĩrĩ mwetereire ũ kamũtangĩrora muone mathaa marĩa ndĩramwĩrire gũkinya ndirĩ ndĩrakinya mũinũke ndĩgũkũ kwa wagĩcenjia muoka mũnjĩra tamũthire na cabi rĩtioranirwo no toka wetokanire naguo baba arĩ okenaka mwĩhoko wanyu wa gũtonga rĩu ciaregire kũrũmia moko ũguo baba nĩonete ũtonga ũguo na maitho thahabu gathitobu nĩamathĩte agaciona ikĩrema moko na tikwenda gwake cia ahaijakĩirwo Tanzania ndokire ona kĩ ona haha nĩokire na gĩthũngũri harĩa agũthirwo tondũ nĩagũthirwo wega rĩu agĩtunyũrwo atwĩra rorore rĩu none nĩonaga mami tatangĩtĩkia rĩngĩ one nĩ tarĩ gũitanga one tarĩ kwaga hinya wa gũcira mata ndokire ona kĩ ona kĩ bĩa
etagwo yune wa Mwangi rwetagwo nyamukiria thaa ithano muthikiriria itigarite ndeka kenda peke yake mucio tuginotana Inoro FM githaa-ini giathiririka tugaga ni githaa gia kumatha githaa gia guthukuma githaa gia gwikia indo muhuko njitagwo wa Karindi na niĩ ngetwo kamode twina mbeca ciaku muthikiriria cia mbeca tukirikia githaa-ini gia thaa ithatu Mwotani ugwetagwo Beatrice ni aria ciringi 500 ndokunengera booster ya kuhuthu ya ciringi 10,000 ino ni fare ya gutwara ciana cukuru ni shopping ya gwaku mucii handu kwamite wambio kwa muke ciringi 10,000 cia naihenya cia kuma kwa Mpesa maisha guciona nyundu muhuthu muno no nginya wambe uingire thiini wa draw na kuingira thiini wa draw thie thimu-ini yaku hure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ogwo tu urumirire mutaratara na hindi ro rikira pin yaku no gorere go ciringi 100 thimu-ini yaku ya gukuonia ati nwaingira draw-ini ugwo tugitanira mbeca ukorwo wiharirie no ukorwo niwe muhotani wa ciringi 10,000 mbeca farifari nayo mbeca maisha ni hitukie nega thurimo ni BCLB license number 199 giothi no yokuire meciria thaka na weigiririki na kio giothi giki gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 baza tuthie kundu gwetagwo Wigo tutware thabari twire tugwika atia niguo twamukire utungata wa Wigo ndioi we muthikiriria wihokeire andu aria wendete ndioi no cio heaga wigiririki wa gutwara twana twaku thukuru kana gutugira hindi ria turabatara kuinukio na nduri gukuhe ndioi no cio gukuagira tuindo twaku hihi umite shopping wina tuindo wanengeranirwo kuma gicagi ni urabatara kureherwo mucii ndioi no cio gutwara kiwanja-ini kia ndege hihi no cio hihi ugukuaga mathaini ma utuku hindi rauma wira-ini mihango-ini yaku ya muthenya turakurehera njira njega thurime ina matereva mena wigiririki na ina matereva mehokeku undu ria mwega ni ati Wigo wathie thabari ciaku na Wigo uraheo cashback warikia thabari yaku uria urabatara gwika no undu muhuthu no ku download Wigo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa Wigo kuri 20425 onawe kuona ucamba Wigo. Let's go. Tuthie gwa Shabiki na goko gwa shabiki.com ruthiomi rwitu rukoragwo ruri rwa uhotani munene wa mbeca na kugacira kwa muturire igira beta ciaku maita maingi o uria ungihota kwa Aviatrix, Jetex, Hydroplane, Comet Crash kana Aviator onawe wihotanire uthaka ni huthu makiria download app ya Shabiki kuma gwa Play Store uthake rori wihotanire mamilioni ma mbeca no ririkane yothi no yukure meciria thaka na wigiriki na kio giothi giki gitiagirie kuri mundu takinyetie miaka 18 Shabiki.com iramatagwo ni BCLB license number PG0001082 mimi ni Shabiki je wewe safari cito Kenya na Korea na Kenya turatora ni View Traveler o kwenda guthieko ni kwenda guthie Dubai ni kwenda guthie Japan ni kwenda guthie China ni kwenda gutora mwendo waku South Africa, Cape Town na Singapore, Mauritius gutie kodo View Traveler matagi gutora Kenya na Korea na Kenya ni guthie Mombasa ni guthie Naivasha, Masai Mara koguo the twarwo wega na njira wigiriki ni View Traveler namba yao ni weno ya thimu 0703254254 0703254254 ningi na umandikire SMS ona kana umaikirie kindu gitagwo WhatsApp mataririe uria ukwenda ni magukuhurira thimu nona John Shikigwa mamake Taraji ni akena muno ni mashup ya reggae iria twambiriirie nayo it was very very nice ni wageithio ni Kariuki Mucovi wa Gathambi wa Karindi na my brother Kamode happy to hear you ndĩrendithĩria ciana citũ cia primary, secondary, university ona natharĩ thadi tamu njega ihuritwo nĩ tha cia Ngai ngeithi ciakwa ikinyire HSC OGW ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara ni wa Njoki Ngatha ya Subukia ona millions ndagĩkũgeithia ndakĩrĩ gũkũ ndagĩokire ndio kũrĩ orĩire na amepotea sana millions you have lost so many. Kariuki Mucovi wa Gathambi ndamuona ona Steve Tata ndamuona Helena mama Ignatius ako ndani ya musiririko ona Esther Du na George Wairimu kahora moya George na mundu ungi uretwo George Wairimu na Johnny Gumi anajira ngugeithie sana na thukuthio wa magumu na Mario ni Kamau na karajira ko gukudani na Flora Mwathi ona shi mwash arajira eko sana dani
Miriam Wanya makimako mitamboni tena sana ni akugeithia Miri Michael arauga ona ke mitambo-ini wega ta wega ona Rachel Jega kuma Iraka Kirima wa Thuguno Njeri wa Gathuri kuma Ndeia Samuel Maina Mataiga mwitagwo kama haria rumenye haria gacarage arauga ona ke mutambo-ini wega ta wega na Verosi ndage kugeithia na Njeri Thuo na kaba babe na Peter Nice ara kugeithia sana ona mundu etagwo ndagitari kama Walanet amekusalimia sana na ni aragweta kuria kundu gwetagwo Gitare ndigagithie haria Tumaini Gilgil Road tariki 7 September hau hakona kindu gitagwo Farmers Expo na Shop Lounge ni kuruguria duka yake njeru hau ndirite horo wake ira ni tugathie na dukana ndigema MC wa igongona riria gakorwo ari Kihenjo original hau ne hega bio tondu na muthenya ucio niguo tukona na muthuri ucio amjaiona na Kihenjo ndutire tuona na ithe ndiakwirire na wanjiria ni ukunithania na muthuri ucio niguo twindugu na dada nduru wendo guo mutima na Kihenjo ndutire tuona na wihara ni we intermediary wewe no hoti ucio kayukio kwani unajua nani kama wende nje no unyarare muno kuona Kihenjo amwira ni ageithio ni Wakaresh gatha yake Eketoga tware kwa mai mobi muthikiriria rimwe maundu mahina hi ni magumagira mundu mwana akarwara ihinda ria kuriha nyumba rega kinyaka no kanyitwo ni thabari na ihenya ikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutugwa kuwega amutwenda gubanga uri ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi kugerera mai mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki gutie maratathi referrals payslip urabatara niguo heo ngombo kiria urabatara no thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 na iria ikurengwo mucara-ini waku mweri ucio urumireire aikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi ati weterire oria mweri ugathira bata ni ukorwo muruti wa wira wa thirikari mai mobi inakusota ukuhura na beno thimu-ini yaku *531# ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira kana ya gibande giaku ya bururi marima ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri ucio urumireire mai mobi amukira mbeca na ihenya hura *531# oro riu tugusota mai mobi quick cash bila drama uko sorted kabisa no turetanira mbeca cia mbeca maisha back to school ayoka kana maundu maingi ni njui wewe ta muciari thaicio ngirigwo booster ya ciringi 10,000 hena ndu hangioka ringi ciana ciaku cie mucii ona itiracoka cukuta iria ingi ni uria maundu maikarite ringi tuikarite wega kimuhuko reke tugutware kwa mbeca hura na beno thimu-ini yaku *272*1# *272*1# iurumirire mutaratara nigetha wihotanire ciringi 10,000 tabarira-ini ino ya thiririka uririkane githino gikuire meciria thake na wigiririki na mbeca ndigathako ni mundu takinyitie miaka igana 18 ira bamnyolo ri darakire kule ya Citizen ndo kwaria horo wa kaitha-ini riri ringi arari kure ya Citizen TV ndakomire arikia ni tukomete thaa thita aritie ningenda kumuhitiria arakiuga nginya mahitia make ni nie ndanyitire andu acio metagwo Al-Shabaab ukeni tondu ingiekire ate no cio ni munene wakwa nie ndarirwo ndamwamukire no uyu ngwasa wa kiria na guku Ethiopia Sudan na cio wa Sudan ni ndamanyitire ugeni ningire na evidence ingiagikire ate ni munene wauga ona makiaria ndakiri hau ngire na thiri ciothe iria ciothe maririe acagua ni mwangi ngai ni ndakeinaina gakiaria niguo yakari ndamakaga ara mundu raumbura nginya mahitia make akoria atiriri ni undu wa bata muno undu ucio urawona ati ukiuga nduri tribal no kiuga ati hindira ati wacaragia giturwa kiu ni mwandikanira na president ati akunengere iturwa anga 8 akauga atiriri nieti ni ndare ndemocagurire ni ucio wari wigiririku wake auga kana ekota kande kuhota ni ndire tribal ni no kinyigigire demand cia kuria njikaraga
Mount Kenya Ndio wa murima ndio mukire ma thaa ithana muthikiriria yakacagua ntukwaria wega githaa-ini gike kenge 11 am. Good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thibitarĩ mũnene wa Naikuru nĩ ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia kũũra kwa mĩĩrĩ na njĩra ĩrĩ na kĩriga mocarĩ-inĩ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrahanĩkire kana kĩahanĩkire mũthenya wa iyo thutha wa bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mauche kũrĩa Njoro kwaga mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa mararĩ mathike mũthenya wa ira. Andũ a bamĩrĩ ĩyo moigĩte mwĩrĩ wa mwendwa wao John Cheriot wanairwo bamĩrĩ ĩngĩ ĩrĩa yathikanire oro tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kanana kũrĩa mwena wa Moro. Nĩ gĩcanjama kĩracũngĩrĩirie bamĩrĩ ĩyo yanairwo mwĩrĩ wa Cheriot gwĩkinyia na gũkora mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa marĩ mathike hĩndĩ ĩyo ũrĩ o mocarĩ-inĩ oro ĩyo. Mwandĩki witũ Robert wa Mainarĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Icanjama na ithagathago kũrĩ mũingĩ itigũthiraga ciatĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Gĩcanjama gĩa ica ikuhĩ arĩ gĩa kũũra kwa mwĩrĩ wa John Cheruiyot ũrĩa wakuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũyũ, na andũ a nyũmba yake makĩiga mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ ũyũ, ĩndĩ nginyagia rĩu mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩte. Naitwa Samson Langat toka Mauche. Tumeenda upande wa town. Kufika pale tukakosa mwili yetu. Tulitafuta tukaletoa mwingine tukaona sio huyo. Mwingine akaletwa tukaona sio huyo. So usuni yenye ambaye tuko naye ni mwili yetu ilienda wapi? Akasema wacha tuangalie wengine. Akaangalia akaleta mwingine. Tukaitwa. Mimi kuifika huko ndani nikaona huyu hapana. Mtu mrefu kichwa hivi. Nikamwambia hapana. Akasema sasa kaa 10 minutes dakika mwisho akapiga tena simu akasema tumeipata. Akasema sasa wacha tusabise tutayarishe. Akatoita sasa akasema pitia ile huko mbele. Tukakuta sasa imeweka kwa sanduku ndani. Mimi nikuangalia hivi. Nikaangalia urefu yake. Nikamwambia hapana si. Wara wa kuhithania umo kiuboka na rũgamĩrĩria mocarĩ ĩno magĩtĩkĩra nĩ maneanĩte mwĩrĩ wa mũtigairĩ John Cheruiyot na arĩa maneirwo kĩmahĩtia nĩ marĩkĩtie gũthikana. Na tena amevalisha ile nguo ambayo tulikuwa tumenunua. Sanduku ameweka ile sanduku yetu, si angetuletea shida. Na atubebi kama tumekundua si yetu na siwezi beba na mila yetu. Atubebi mwili ya mwingine atakula sisi mbasa dambi. Kama na mwenyewe kama hawezi fika hapa apotelee na hiyo BJ chake. Huyu mzee kama angekufa nyumbani ingekuwa hata avatali tungechukua hapa Igato. Hatungeenda kwa ile mochari yake huku. Lakini sababu ya kutafuta dawa yenye mwili inaenda kufa, hata wanasababisha ukufe, tena wanakuja kukula mwili yako kupoteza. Si mtu aachie kama hata amekufa mtu aachie tusike. Uregenyo kwĩra-inĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Naikuru ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩ mũingĩ. Gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka agĩthingatwo kũrũnga mahĩtia maya mothe rĩrĩ bamĩrĩ ya Cheruiyot yetereire gũthikũrĩrio mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa waumagaririo nginyagia mwena wa Moro tarĩki 19 mweri ũyũ na agĩthikwo nĩ andũ angĩ. Arĩa merĩkanĩte nao mũthenya wa ira nĩ marahũndũkire mocarĩ-inĩ ĩno na marakora mwĩrĩ wa mũndũ wao ũrĩa mabatiĩ gũthika ũrĩ o mocarĩ-inĩ ũyũ. Kaunti juu tunaona hii makosa imekuwa ya watu wenye walikuwa mochari huko. Sasa tunasema hiyo tunaweka lawama yote hiyo county to be in charge of this family, waweze kusaidia family hadi siku ya mwisho. Nguo ya John amevalishwa yule. Kenya hatujui. Hiyo haiwezi fanyika tena, hiyo nguo irudishwe kwa John. Hiyo sanduku ipewe tena kwa nani? John. Hiyo sanduku inaenda na nguo inaenda. Gavana alipe hizo vitu zote. Mzee amesikwa tena tunaenda toa mwili yake tena tufanye masiko hapa. Kuna vitu wazee bado itabidi wafanye nini? Wasababishe wafanye. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Aya, icio nĩ icanjama cia kũrĩa Naikuru.
Toigire Kiambu kuria arugamiriria migunda ya macani ya Kentimia kuria Tigoni na Limuru marenda thirikari kurugamia mugunda wa cukuru wa guthomithia githomo kia urimi wa YMCA kwigwatirwo gicunji kia eka 30 hari eka 100 cia cukuru ucio nikio gitemeirwo na mwigwatirira ria reyumiria muingi ukiuga ona ni anjitie gwakana atumia ene migunda eno matacokete ikinya ria kwambika mahoya mehumbite makonia makenda thirikari kuingirira na guthara thukuru uyu ndugatahirwo wothe toria mwandiki witũ Charles Gikuga wa Kariuki aratumenyithia. Atumia amwe aria nio ene na arugamiriri a ngwataniro cia ene migunda ya macani ya Kentimia, Tigoni na Limuru marurunganite na njira ya mahoya kumenereria wigwatiri wa mugunda uria ubatie gukorwo ukihuthika ni arutwo a cukuru wa guthomithia kothi cia urimi wa YMCA Tigoni. Jetagwo Njoki wa Wainaina. Ithuĩ tũtingĩona mbeca cia gũtindaga magoti-inĩ, no nĩ tũĩ twathitanga cira witũ igũrũ kwa Ngai kũrĩa kwĩ Jehova ũrĩa ũtuaga macira na kĩhoto atĩ cira ũyũ nĩ ũgũtuo na kĩhoto, ciana ici icokerio mũgũnda ũrĩa wĩ wao. Name is Lucy Mukora. Waheanĩtwo ĩka itewanu na ĩna taito 3 na tũrekũĩra ũrenda kũiywo ĩka 30. Ĩka 30 nĩcio tũrarũĩrĩra na taito ĩyo nĩ ĩrauga wega ĩkauga perpetual succession. Kũringana nao maratarĩria ũrĩa gĩcunjĩ kĩa ĩka 30 kĩa mũgũnda ũyũ kĩgwatĩirwo nĩ ũrĩa ũtaramenyeka nũ na ũrĩa ona thutha wa mageria mothe ma kũrũgamia wĩgwatĩri ũyũ athiĩte na mbere na kũiriga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda na gwatũranga buroti. Na rĩrĩa twathire igoti-inĩ twathitangĩte trustees, tũgĩcoka tũkĩrwo tũtikwagĩrĩirwo gũthita trustees, tũkwagĩrĩirwo gũthita trust. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ithuĩ tũthitĩte trust ya YMCA na nĩo mahetwo order nĩ igoti atĩ matikae gwĩka ũndũ ona ũmwe. Mũgũnda ũyũ wa ĩka 100 waheanirwo nĩ Comba ũrĩa warĩmaga macani gũkũ ũrĩ wa gũthomithia arutwo kothi ciegemaine na ũrĩmi na handũ ha gũthingatithia gĩthomo gĩkĩ na kwandandũra cukuru ũyũ nĩguo ũgune aingĩ ũkoretwo ũkĩmoca na rĩu ũgĩkũĩrwo kũhotomio nĩguo mũgũnda wothe ũiyũkio. Ũyũ nĩ mũgũnda ũngĩthondekwo ũrehe mbeca mahande indo mekwendia no upgrade tondũ gũtirĩ na institution ĩngĩ ĩna mũgũnda ta ũyũ gũkũ Kiambu yothe. No tuge atĩrĩrĩ bata witũ nĩ gũkũ gũtunyanĩtwo gũcokerio the institute. Rĩu aramati a mĩgũnda ĩno marenda gavana wa Kiambu kũingĩrĩra na kũrũgamia ũkũria ũrĩa ũratwarithio na mbere mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo gwathĩkĩra watho wa igoti na ũrĩa ũregaĩra mũgũnda ũyũ kwĩyumĩria nĩguo mũingĩ arĩa nĩo aramati a cukuru ũyũ moranie ciũria na macore kĩoneki kĩa cukuru ũyũ ta ũrĩa kwendekithĩtio ũkĩanjĩrĩrio. It could be a university in future but at the beginning no ikare vocational tondũ ciana iria itarĩ no hoti koretwo igĩũka gũkũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thaa 5 iraitukia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa 6 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tarikwa urano gũgũtũrĩka siwezi tũgĩkata ndambara kwahane kũhingana gĩthũri. Okwo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inoro FM mũciĩ wotuginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno
muno makiria ni uria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na ndikitwo mohoro ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari gavana Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ogeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM ni manishesheni ya kwe nawe. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Thikabu nĩ njega tarĩu ũguo kũrarĩ na heho ona kwĩ mũndũ umagaraga hihi karoko kwĩ heho rĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega nĩ kũgitĩra gathũri gake. No tareke twĩrane atĩrĩrĩ, thikabu ĩno ndĩngĩgĩtuĩka nĩwe humbĩrĩte mũndũ nginya ũthiũ kĩnyamũ kĩroneka tarĩ mũrigo ũigĩrĩirwo haha ngingo. Acani, rora wariĩ wayo, rora matirio yayo na ĩgĩkĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Amire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondu we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarede wa Davy Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wakarede arairaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria Wakarede wa Davy o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka Wakarede wa Davy na Simon Kamonde. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarede na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Njorua no njorua niwe ũkĩraga tene gũthiĩ mũgũnda mĩako kana we ũrokaga nduka-inĩ ya kũgwetha ũboco wa o mũthenya na njorua ya wĩra nĩ ĩrabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe.
na riu Sifao Mobility ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao. Tukahitukwo ni mweke uyu tucerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Mami, kairo mchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩguthũke nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũke nduka-inĩ ngagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Matatoini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka. Rĩmbororo nĩ ta ibuku raitwo nĩ mũmbi, ĩrĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ ngorĩire nakũ, gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ, andũ moigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene. Ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire thũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion, nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ. Samindo ndirĩ ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria, ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni, na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future, rĩu ndũmenyaga rũkĩra kana rũkĩhacĩka. Ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion, nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ. Mofang orendia avocado lubandia mkikuile ũkarĩ mũithe nĩ mwega na nĩ ũĩ ũguo, ito marume ti mairanga ni kĩarume turwamba, tũringaga nguo hano ta kĩreke njĩra-inĩ, ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu no ti ya gwĩki kũmbĩ. Ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion, nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ. Akũhenirie ndũrĩ mũthako guombĩtwo, ndũrĩ uĩ akanagio thio rĩmwe ngarigwo nĩwe, ngaririkano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ, ndonaga hana kamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno. Ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire Kamonde tũgĩthiririka. Rĩmbororo nĩ ta ibuku raitwo nĩ mũmbi, ĩrĩtu ndoĩ ndĩ mũnini ndiũĩ ngorĩire nakũ, gũtirĩ thogora itangĩrĩha ndĩkone rĩngĩ, andũ moigaga karĩ gatene no niĩ ngũiga kaba tene. Ũiĩ ũi mũmbi nĩ horire ũthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashion, nĩ micaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ, rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ.
riganĩrwo rĩrĩa ndakwarageria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na ndarora maitho maku thĩinĩ ndonaga future rĩu ndũmenyaga rũkĩra kana rũkĩhacĩka ũi mũmbi nĩ warire wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Mofang Oredia avocado Lubandia mkikuye Ukari muithe nĩ mwega na nĩ ũyũguo Ritho marũme ti mairanga nĩ kĩarũme tũrwamba Tũringaga nguo hano ta kĩreke njĩra-inĩ Ũgĩtuĩka mbeũ ya kũrĩa tu na ti ya gwĩki kũmbĩ Ũi mũmbi nĩ warire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni Nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Nĩwakũhenirie ndũrĩ mũthako guo wombĩtwo Ndũrĩ uwe akanagio thio rĩmwe ngarigwo nĩwe Karirikano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ Ndonaga hana kamũraika ngamisi ũndũ ũcio mũno Ũi mũmbi nĩ warire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni Nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Kori witũ we nĩ ũmuonete Ndumaga thabarĩ ya meciria yaku marware Kinyanya ndarwa na rĩga kuona rĩngĩ Ũrĩre ngitokĩinagwo rĩa wamenyeretie Nĩ njũĩ no njage gũkuona mũndĩ waturũkirie Ũi mũmbi nĩ warire Wathũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo fashoni Nĩ misaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Ndũrĩ uwa kĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Oi mũmbi nĩ warire Harĩkorwo nĩ ngakuona rĩngĩ njiganĩre We mũthako ũrĩa wombĩtwo mwana witũ Gũtirĩ thogora itangĩrĩha kuona rĩngĩ Nĩ misaga Gũkuona rĩngĩ wĩna coro Ũrĩa watũraga tene Wĩhakanagia all the way Wacemania kona Kũhana familia kuma kũndũ gwĩtagwo Nyandarua County Oljororoka etagwo Samido na kũnyua kũng'ara wakarĩthĩ kũng'ara Asante sana Samido Mushoki kana baba ni mo Samido rwetagwo mũmbi rũrũ taitwo nĩ mũmbi Thaa ithano mũthikĩrĩrie handĩte wega na ndagĩka 25 akĩrĩ WCW edition nĩ Wednesday ya mũico by the way ya mweri ũyũ wa kanana itigo is the last Wednesday na nĩ tarĩki 27 years rĩu hati hawa rubaji apana rĩu hane mũcara hapa sio wa rubaji Ngai nĩ mwega Ngai andeithia thikũ icio ndikombete ndirakomba no nĩũrageria ndanyata kũramata nĩ ihoya rĩu Ngai nĩ atũmĩte inyite ikarũma moko Ngai agateithia ngahota gũciramata ateng'erauma mũico ũyũ gakinya mũico ũyũ itarĩ ndĩrahũrĩra mũndũ ena rũgano twathomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge Ajia mũndũ ũgĩthiĩ kũringĩka rĩa kerĩ atĩ mwathikire ũrĩa kũngũ ũtarĩ wanyu kũngũ rĩu
Naikuru. Tunataka serikali iende kwanza ifufue hiyo mwili. Sababu hata ile mwili walizika si yao. Sisi wanatupatia mwili ingine. Hii kwanza wanatupatia ni mwili mrefu, wetu walikuwa mfupi. Na walivalisha nguo ya yetu. Imagine. Ona ore. Kiturataka niki. Botiga wakarede toka madhabu. Sasa. Toka madhabu. Bonde view ni ko yake. Ko identify mwera. Leo nyuothe mwararaini mwa identify mwarigeka. Mwarigeka. Mwathie mwathika. Mwaruga. Ngai joera. Ngai no wakare ndwara rugano ru. Mucoke wigwa atiriri mwire ucio mwathika tu wanyu. Riu ene urio ngi makauga ni nyu mwathikire wao. Sasa lazima ithikurio. Maziko haiwezi endelea. Hapo ni malaria gekale. Wamekuja wameangalia wamepata mwili si yao. Alafu tukaambiwa mwili yetu ilienda na familia nyingine walizika last week. Na hiyo familia wamekuja wameangalia wameona hii mwili iko hapa ndio yao. Sasa tunataka governor agaramie kila kitu sababu hata ile nguo tulikuwa tumenunua walivalisha ile mwili nyingine. Hata za ndugu yetu ndio ile familia nyingine ilitumia. Family ndo ndiona gaterere. Nguo ici ticio tugurire mundu witu. Mundu anatigana nguo. Nguo no yana. Kongo wanyu mutiramumenya. Ile mwili iko hapa ni mrefu wetu alikuwa mnono mfupi. No amenya hau hora yudo ngiaria. Tondu riri. Bonde view ni mutwe. Odige kwika Kongo wanyu na witu mahana. Amenya umukuire ndangiaria. Majini mwe mathiko na ti ma mundu wanyu. Ikurira. Konyitiriro. Wekale mwanyiterwa maita ma. Mukero thimo kuwa mosare mukero. Kuna makosa ilifanyika kidogo. Naitwa Goril. Nilikuwa nataka kusema kuna makosa imefanyika mahali kidogo. Maana ile mwili tuliwapatia iko ile mwili yenu. Nilikuwa tunataka mkuje hapa mojari. Mwangalia ile mwili iko hapa ndio yenu. Mothi mwa kwa maga ni Kongo wito huyo. Toa modhikira. How? Ndio alikuwa atiriri. Tulikuwa tumekuja kuchukua mwili yetu wakaleta mwili ya kwanza tukaangalia tukaona sio yetu wakarudisha. Wakatuletea mwili nyingine tukaangalia tukaona sio yetu. Utuletea ya tatu tukawaambia tunataka kuangalia ile mwili yote iko hapa sababu hatuoni mwili yetu. Ati tumetafuta imagine rumeko umekisari ya mwili. Tumetafuta mwili siku mbili hatuoni yetu. Na tulileta saduku na tukaleta mpaka manguo wakavalisha yenye si yetu. Na hata wale wengine waliweka kwa saduku yetu wakavalisha yao kwa nguo zetu na wakaenda wakazika. Ile kitu nataka kuambia ni ati mwili atubebi sababu kwa mila yetu na desturi. Ile kitu nataka kuambia governor ni ati mwili atubebi sababu kwa mila yetu na desturi hiyo hata ni laana. Hatuwezi enda na mwili ambao sio yetu. Hata ile wazee wa huko kijiji lazima wafanye kitu ndio ile yetu izikuliwe. Mugae chini mjue vile mtafukua hiyo mili nyingine mtupatie mili yetu. Na mjue gharama yote ya manguo ya masanduku governor tasimamia. Na menya masaka ya nombe kirwo ri. Masaka no uzaka ibo. Naikuru. Wanjini. Ona muthiaga rucine. Ugithie. Nimisaga muno riria warugaga ta maito. Ndurigu akimbenyirio gikira baba. Ona muthiaga rucine. Mugithie kuya mundu ai. Ukiaragirio. Ukarerio kidogo. Yumie. Unajua hii maneno ya kifo ni ya Mungu. Ya Mungu na Mungu aulizi swali. Kwa hivyo tungetaka mkiingia pale mjaribu kuwa na moyo ngumu kidogo. Na tujue mama ameenda salama. Wakati mko hii mwili zio yetu. Akia Mungu si wetu. Kaya mziarauga. Wakorera hare kwarere. Wakorera hare kwarere ethiranirie maithori ni ndawa. No family ya mbere ri. Tondu niyo hau niho mburi ekuireire tatha.
family ya mbere yathikire mundu itoe niki. Ama ni sababu alikuwa amevalisha nguo mzuri, alikuwa na sanduku mzuri, akiona ne vitu. No kolori. Mundu arora emuoyo. Kole buku. Abductor we muoyo na waku abductor. Eko ne kuya mwili. Najua ni kuiba mwili watu ya Nakuru. Ndio ndari gwatiri. Toro niko mwere cio wona gokinya ne arata. Mwere cio wona gokinya ne arata. Family yothe. Arata. Kila mtu. Gutire mundu auga he ono turakiruta nake wira. Ndale muiro. Wetu alikuwa mwanaume, umetupatia sisi mwanamke. Goril. Mwanamke no ulegwo ko. Ile kitu tunataka kusema ni ati sisi hatubebi hii mwili, hatuendi kuzika mwili hatujui. Ha mwanaume kana mwanamke no mwae kumenya. Sisi hata Bode view ni ne ama. Ukitoa kalimu. Bado no kuri andu mahana bote matire nderu. Tutingikirora thara check up. Na kuria gutirora guthara. Tumaga thapari ya meciria ya kumarware. Tumikinya nyatarwa narika kuona riki. Urire gitoki na goria wamenyeretie. Nijo ino jage gukuna mune wa. Tuna pesa ciaku ciarembesha maisha. Ciringi 10,000 muthikiriria ni ugucienda. Rikia kau kwa rembesha. Tukunengera kata 10 ugu tunegerane mbeca ici 10 minutes ina 32. Igikinya na 45 tuheane mbeca ici sawa. Muthikiriria gwika atia. Athima yaku muthikiriria. Yes muthikiriria. Oinye *272. Ikiwaua microphone. Muda takiri buku. Buku ni eroragwo jendo. Buku ni ehuhagwo imenyeke kana yagike. Muda dahuhagwo. Thikiriria *272 *1#. Etagwo rembesha maisha. Wicokereria turoka na mbeca ciaku nayo thaa 5 ena ndagika 33. Good morning. Amenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mushi watu ginotana. Soso dume one kairetu karia. Ndakwiraga ndathie kurora Nyeri. Kairetu guthakara kumbwega. Mitugo notere awandaragiria. Njitagwo SP Chege kana Yes Gonyo. Na ndirathikiriria thiririka na wakarindi na kamonde thiini wa Inoro FM. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. We foodie, we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro
amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu marika meri ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi Gikuyu oi ni ukwamukira ngeithi ciari mundu wa mugo ri twaturaga nake guku mundu wa mugo ndamuririkana na ririkari ari na ni akumetie kirira muno ono muthe ni akumie na ni turaragia na refari turauga ni tugucaria muthuri ucio tondu tukiri ndugu na twari ndugu mucokie munywe gacai hamwe ni amwire o kaundu ona mburi ithi tikihithagio kuria iri ukihithia kuria ringi kiiyo kana irio ri agakuriha naki mwari wa macaria ri ari o wega nditete niguo tondu gugitendigwo na niguo ari o hau tondu akeneirwo ni aciari ake no ara matabaio make na ngundu yake niguo na no ngatho ona nake mwari wa ndung'uri ndi nake hau na ndirona agithie ndukaige uguo akamaiga matikejerwo mbuiku nake ni kuri ngoma cia kana aria ciokirone na miaka 90 guthie tu we atakiri mwari wa nyokwa na ndi muru wa nyina ndi weka wiu gutiga haraka ciana nicio cia niguo nicio cia mbare yanyu mweti wanyu na no athie na nike nguo kungi ona ari mamugundo ungi aya semaragira kera kari kinene muno akakuria matakuri hai wewe na ukamwira ngwai na ngai agatigwa rio ngai riu ri oka ni twaririe ndeto tugikinya matathi nguru ngicoka ngiigua ni wahutia matura nguru ndiamenyire uria twarugire matathi nguru tugitonya matura nguru ni ihutanitie muno matathi nguru na matathi nini nikio ndatigire gwikira mwaka toria ndekirite na kuria kiambi kiogotho aya no amwe gukita haha matathi nguru na matura nguru matura nguru tutikinyete acha rio mbere tutikinyete kuru twakinya ri aya uranjiraga ati manyitagirirwo moko makioya iguru ri ni matathi iguru haya acio nio matuika matura nguru na githiko matura nguru ndarona ona ndaraigua yukeni aragerio na cia akiri akuru ni akaigana kana naita kindu na ni kuria warea gwawetwo na iguru tondu ucio no ngetheitha ngai aigue taru uguo kurayuhite kimera twiriga acio nio mokaga taru ndurire taru no kuria thuri tacio mathai-ini gikuyu-ini kuria karenjini-ini kuria rendire matura nguru acio ri gutire mundu ungimenya haria akinyagia niwe wiragwo ni ngai ucio ni murathi ni mundu wina thamaki wa ngai uguo tigana na cia mani tondu no amuhake giko matura nguru ucio ona ndabati ukwe kiama-ini ucio ni mundu wikeheri tondu aruta wira uyu ungi matura nguru mathugumo atarakiruta nja ukanjoria horo aragia ikaire njugu na ringi ndarakuona no gutiga kiga matura nguru kuga no matura nguru ni ngai ukuheaga ngogeo ndakurura ndaraigua na ndarona no ni onio na ciiko kana ngai akamwe kindu gia kuona kana kerwo moko makowo iguru athuri aria akuru makwiririe we makarongoria tondu ni amatongoria kana akambiriria kuria nyamerera rogo ina nongorio tondu mari andu atheru na andu na ngai amaigaga ni tondu akuruirira ruriri ni undu na ndakora gutire ruriri rute matura nguru nikio ndagweta kabira iriku tondu andu acio wira wao ni wa mwanya na ngai amahete wira ucio wa keheri-ini no matiimaga haria mari acha mahanda ru mutumia kiheti uria nake ikaraga hetete nu naka matura nguru hano atia na nikio ndakuria ingi matira imoriri na wari angi matiukagiriria haria mari ona mathugumo ndangitwara kioro acha na nginya ona irio kimakimagirwo uguo agakimakimira tumu twakimaga tene akimirwo njahi na marigu igatondora wega akahewa akameria na akameraniria na iria tondu irio nyumu ndangihota kuria acha one uguo athuri acio kuringana nawe mari bururi-ini wa nduriri ciothe no ndungimenya kuria ri ngai ni amahithaga na bururi wa Gikuyu wamenyaga atia ni bamenyakaga na matiarigaga tondu rindi bamenyakaga ni ago no mai na ugi wa kumenya kuria mari no ti andu othe acha niguo ndukamahake giko utomithie ruriri ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na ninde kamwisha muno kirotherema
Ucio nĩguo ũndũire witũ. Ambassadors of Christ Choir, all the way from Rwanda. Upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani. Aria maugaga Kamode oe nyimbo ciothe ruru ona. Ndwekire. Ndoje nyine. Ina. Ngire ndingata kuina tao no nyine. Ina. Nataka
Atarara. Nimempata Yesu. Hallelujah. Aboro ikire. Yata dige. Yero bonya daru ni kare. Kare ni kifuko kwa dige so. Nimekupata Yesu, nimepata yote, nimekupata Bwana, sitahitaji tena. Wewe ndiwe hitaji langu, ngombe yangu na mwamba, tegemeo langu katika hali zote. Jaza moyo wangu, upendo nikupende, urafiki wa kweli nifundishe kupenda Bwana, maana upendo wako ndio pekee waweza kunifanya kiumbe kipya nikakufuate. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu uliobora. Natamani nitembee katika upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua, upendo uletao hekima, busara na amani, upendo wa kimbingu pekee ulio bora. Rathita muthikiriria tigaretie ndagika 13 muci wa tuginotana Inoro FM no urathukuma no uramatha haso yaku ni turahoera favor ya Ngai etidania nawe wa matha thoko itiganite kuru na kundu thoko ya Wangige Ndagoreti thoko-ini kundu gwetagwo Gacie thoko-ini Rwaka thoko-ini Umoja Wana Market Uhuru Market Kenyatta Market Gikomba thoko-ini Muthuru wa thoko-ini kuria kundu gwetagwo Country Bus thoko-ini kuguothe Githurai thoko-ini Kayole Market kuhana atia Kariobangi North thoko-ini Kahawa West kuria thoko-ini Kahawa Sukari na Wendani thie mwena wa Thika kundu ta Makongeni thoko-ini Kore kundu gwetagwo Kutuza Musakuthe kuhana atia haria stage haria Njogu Supermarket utana kinya kivothere Kutuza Musakuthe Kutuza Musakuthe magaidike sana ona mwena wa Nyeri kuria stage ya Sakahora mena malaika tu antraigire makirwo ni mutahi atuendi Sakahora na karaugire no kinya muthie mimi naitwa Maina dereva wa 2NK na tunataka kusema kutoa watu huko juu kuwapeleka Sakahora Sakahora atuendi Sakahora wewe ungiuga atia wita muikari wa Nyeri ndiwe tondu wewe hau irathie ni hoi aca kirekete ni kuraihiriria andu muno nikio retwo Sakahora Mathe Nyeri maundu ni macokereirie 22989 mundu we Nyeri nyature kuhana atia mande mihango ndi athiaga na mbere nginya ngari ti athiaga in fact mahingite stage kuingira na kuma no twende kumenya Nyeri kana maundu ni macokereirie na kana ni maretekirie guthie Sakahora kuma na thamirio ni gwake ni gwake thoko ya 600 million 600 yes. No rere ti thoko I mean stage ya milioni 600 very nice kaina yo county yake akire kuraihu na thiki retwo field marshal kido takeu no kinya ni kuraihu neno na kuria hihi ona kuria andu maikorwo maki access niguo korwo kiigirwo haria niguo hote guthie all the way ni haraihu kidogo alafu hena nona stage ino current hena duka iria ithiurukagiria stage ni waciona ni mathame nacio uragithama na kuria wathie kwina ndu tiari gugu tita guthamia aya apana ni ta mainuke area leo neo ona ni ile stage existing sasa hii mpya zile duka zina surround tayari ziko na wenyewe una get gai yaya marenda so wale wanauza hapa stage kitolewa hapo wanaenda home wataenda home ile kitu kutafanya ni kutakuwa na traffic ya kubaya hizo vitu una get sababu watu walikuwa wanaingia kwa mat wakikuja Nairobi wakienda Nyahururu wakienda everywhere ndio walikuwa wana consume hizo vitu una get
wanyita uria ukoragwo tanaingira ngari ukoyaga soda ukoya kamuthuguiti ugetia kai ya time stage ire riu hau wecio mathiurukiria stage kidogo no ndone mundu wenyewe atwire 22989 tujue Nyeri kuko aji no umoja wana market ri turakigeithio mwena ucio eto Charles Thobe wa Watheka ona ndageithika sana ante muratuma umembaru Unocio anaikuru ni kwangania Jaja Kefiro wa keyboard wa Maera Goy asante sana Manuel Wainaina Karatina University tukotunda gaithia patron na murithi wa Kang'ara mudetagwo Michael Dego aka Waru kuma fine ruguru mutenya Mashaki primary mwena wa Nyeri asante na mundu wetagwo wa Karedetoria Eunice mugure wa Karuiro Cieko Sports News ciaira 11 am cia AFCON ya Hawaii ndio haikuwa na AFCON ilikuwa na semi finals nimo kureherwo niguka mugure ni aratire ya ana mithamo wa dudu no ageithio ni gacuwe na my sister wetagwo Shero Mithi wa Njiru Ivon Okwara alikuwa ametumwa kuchokoza Gachagua kimpango nini hiyo ilikuwa imepangwa sisi wa Kenya tunaona mbali arekirwo guo oi yarageretie dakika cia mbere kidogo nyarageretie pio aracoka arakora master anathia we arakora master mwenyewe nwageithio nĩ gĩtaũ wa Tarbo ndageithĩka nĩ wageithio nĩ Thuku Thiong'o wa Magumu baba kana Kagĩrĩ kuma Thũgũnũ-inĩ akũgeithia mũno jambo karibuni santu thirike hamwe mũno geithia Kamode nĩ wa Mĩtĩ kuma Mũhonia ndageithĩka sana ngũkwĩrĩte nĩ wageithio nĩ my sister wa Njiru ũcio nĩ unyumĩte thutha na Sami na Gacuwe na mũndũ ũngĩ Matilda na Wambui wa Ngarĩ na Mũtonyi na wa Mũtonyi wĩ Ndonyi na mũndũ ũngĩ Samuel Maina Mataiga na mũndũ ũngĩ mũrata witũ mũno wĩtagwo rĩrĩ Estadu nĩ egũkũgeithĩtie na mũndũ ũyũ ũngĩ ũretwo Mr Man ona kĩaranjĩra ethĩinĩ sana wa Inooro FM rĩu reke twambe tũcarie Gatũndũ South well tuned rĩu nĩ ndĩratangatha Gatũndũ South Gatito Nyeri twĩ hamwe mũno cio nĩ Joseph Gathu na mũndũ ũngĩ ũretwo wa Karĩndĩ tukonana tũithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩ Matũra hĩndĩ haro wĩ thayũ ũyũ nĩ wa Karĩndĩ twĩhana Kamode gũkũ nĩ kwa Inooro na nĩ ũreigua harĩa ũrĩ very good Fita wĩkũ ũthaya na nĩ heaga andũ a Nyeri mbeca mũno nĩ rwanũti ũguo wĩna thakame ra magucio andũ a Nyeri to nĩ gwitũ rĩ nĩ ngũagĩra andũ a Nyeri mũno ũthaya kũhana atĩa ũthana ũriũa nĩ kũrara rĩu gũtirĩ na hewe rĩrarĩ kuo wĩtagwo Peter Peter wa Mũgũnda twagwĩtĩra 10,000 cia mbeca maisha na ndacokia ngatho na twauga ũrathimwo na inyuĩ saguo na handũ hauma na igeca ũthiĩ ũthinge nĩ ngũthinga asante sana na ũtũgeithania Nyeri taũni mũno ngũmũgeithĩria na Inooro rĩtũre nĩ ũkũgeithia andũ arĩa makũigue nĩ thinga akũgeithia no ngeithie mũtumia wakwa etagwo atĩa mũtumia etagwo Macĩnjeri na ngeithie mũkũrũ etagwo gũthiĩ atĩ mũkũrũ etagwo atĩa Charity Nyagũthiĩ Charity kana nyina Kakamu nyina Kakam o Nyeri onake rĩu rĩ etagwo Kagere ndacera Nyeri nĩ ngũkwĩra ũgũre kanyamũ itiguo ũkore karibu nĩguo itikarũmie moko God bless you asante tũrenda gũthondeka mũndũ ũngĩ mũgima ũhana Peter na ciringi ingĩ ciake 10,000 tũkwĩraga mbeca cia mbeca maisha nĩ ciama na nĩ woiguaga ũira andũ makĩrĩa mbeca icio nĩ ciathiĩ ũthaya gĩthai-inĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩa thaa thita mũciari ũngĩ mũgima oro ũguo
tumunengere ciake 10,000 ni ugucienda wa matha ndwiyandikithie na ihenya kuria thimu-ini yaku uhure na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ndurumire mutaratara na ihenya wigire nduru-ini nawe tukunengera kimanjika gia ciringi ciaku 10,000 mbeca baribari na ndugathake utari na wigiririki uririkane giothi no gukuire meciria niore mbeca maica ni hetukie ni gathurimo ni BCLB license number 199 na gitigathakwo ni mundu takinyitie miaka 18 twauga turenda muciari umwe tungiringa boost na kone ya fithi yes sir. star 272 star 1 hash witagwo kwa rembesha maisha na ni wagethio ni Jose Kanyandarwa ni ndageithika sana arambira kundu gwitagwa Embu kuria thokori mwena wa Embu kuunwa Inoro mauga nwa mauga nwa Inoro nwa Inoro kuunwa Inoro riraria anirerwa kundu gwitagwa Majengo kundu ta Ndarasi wathie na kuria Muthatari kundu ta Carolina Kangonde kou kuothe ne Inoro ri top nirerwa ongia makiendia kabici na thukuma na kuria thokori wana maniririe Inoro awe no akethio niri na akethua ni wamboi wa phone sense Kiambu Rondi ambira atiri wamboi arauga atia ambira ngukethie mwire na aketheka sana na ambira ngutware bau mwire nie ndie na kanae ni chonjo ndoi na kanae wi chonjo nie ni gana kwegana kanae ni kauri kidogo What if you know? Tolagire kugimara. Wothe ni twahiri yo. Ama inakawana tu inakoe kidogo turakia neturagira kugimara aigua tu yakuru kwanza tanie mwongia mugima itetwe nginya mama na no wanarakia studio kwanza ni Inoro na iko ne kundu kwingi Ivo ndezi yagethage kekegete na Kiembu muikari wa Embu aikoro we Embu County thie kuria gwa 22989 muikari wa Embu yes ucio niwe turenda 22989 githaa gya kuma thaa thita nginya thaa mugwanja turinge cio na Kiembu sinaweza hata unaweza kabisa si ndio hata mimi nitajaribu tujaribu 22989 muikari wa Embu tumukethie nyothe tumukethie tumwe gutire na kauna kani ona kanini turenda muikari wa Embu atuve rutha githari giki kingi gya kuma thaa thita nginya thaa mugwanja tuguthe cio na Kiembu tumuguthire cio na Kiembu ni muthatari gwitagwa muthatari gwi kundu gwitagwa Kangonde gwi kundu ta Mburuvari kou kuothe na Carolina ona gwi kundu gwitagwa gwitagwa riri Mbira Kimangaru Kimangaru kundu Embu gwitagwa Kimangaru kanarora gakimake mahe maritwa Kimangaru niguo kinye Kimangaru wambaga kuvituka vandu vetagwa Mugoya Mugoya ni borithi by the way it's a big station, it's the biggest station in Embu County itagwa Mugoya wavituka Mugoya ukathie Carolina wavituka Carolina ukathie Kimangaru na we kundu gwitagwa Gatondo kundu Embu gwitagwa Gatondo kamarora gakimake mahe maritwa no rigo in fact stage ya mwizo githie ukima Embu niguo uthie Kituire itagwa Kanyonyo Kanyonyo ni ukegwite ndekegwite ona nimbie guthie ni thiete Kanyonyo ni mbetukiire bau ni bise Kanyonyo ni njise Kanyonyo ni bise Kanyonyo ga ni bise Kanyonyo ona nanathie kuo ni bise Kanyonyo ona nanathie kuo ona nanavitukira vo ni vandu vega sana we mwanda wakwa wita Wandama ona andu akiretire ne Salome kutoka Isiara Embu tupatifatie so ya Kiembu tiunda tukiretire we are waiting
ano abudauga twe mohoro-ini ma thaa thita muthie kuria gwa 22989 mumbire kana mukwenda turinge show ya Kembu ya kuma thaa thita nginya thaa 7 nie mbetagwa Kithiki na nie ngetwa Kamonde no kinyauga Kamonde kana Kamosi kana Kamosi tumuringira show na Kembu enda kumuringira show ya Kembu wana nyimbo ya tukuthaka kithari giki kenge ikocie cia Kembu kuma Newton Charisma mwana wa Gangara tucaria andu angi a Embu menete kidogo kithari giki kenge ringe show ya Msirire na Kembu mamenye wanaone maciarire mwana kwani nini tome tunengwe mo tunengerwo tome tunengererwe movoro ma thaa thita one thaa thita cia muthenya guku ni kwa Inoro. Good morning kana good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Onoro ne Inoro ohege Cecenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro miaraho. Thaa thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Bururi ukihingia miaka 15 ya gatiba njeru umuthi a Kenya mathiete na mbere na kuheana mawoni ngurani na kuria kaunti-ini ya Murang'a. Aikari maraiga ni monete umithio wa tabarira iria ikinyaneirio ni thirikari ya gicigo kiu marahete ukuria wa honge cia ugima wa mwiri miako ya barabara na waki wa thukuru cia nathari. Ndi gavana Irungu wa Kang'ata oigite kiremithia kinene gia thirikari cia matura ni gucerithirio gwa kigina kiria mamokagira kuma kuri thirikari ya bururi. Mwandiki witu Victor Kinuthia ari na uhoro uyu makiria. Kaunti-ini ya Murang'a ni kumwe muingi ugite ucamite matunda ma gatiba njeru iria yaciarire thirikari cia kaunti kuma yarugurio miaka 15 mihituku. Umithio uyu Murang'a ugiuka makiria itena-ini ria miaka 3 ya wathani wa gavana Irungu Kang'ata. Mbembe ni ndiragethete na ni iria twahetwo ni muheshimiwa gavana wetu Kang'ata. Hari muhuko madinaga ngonia 4 cia mbembe. Na this time gutire mundu kiuga ndai na ngonia ciake ithatu twaheirwo mbembe na tukiheo thumu koguo ng'aragu gwitũ nĩtĩkwendia. Gĩikaro-inĩ gitu kia mwanya Kang'ata ugite mamwe ma maundu maria thirikari yake ikinyaneirie ni urimi, kugacirithia ugima wa mwiri, uthii wa na mbere wa matauni na kugacirithia mathomo ma nathari. Kandi iyo ni yokire igiteithateithia andu a Murang'a kuona utungata matakurira ona angĩkorwo ti andu othe guo ni tui complain ya wagi wa ndawa iri ho no na utungati kundu kuingi tondu thiku ici kuma twarehe telemedicine negene ni ria gwagũire no thina ukanaga ni gucerwo gutuhe mbeca citu. Murang'a ECD 700 so far tulipite nathari 500. No bururi ukirahagira gatiba njeru Kang'ata ugite kuri ona utingiarua maundu matiganite na maria makoretwo magicungiriria thirikari nyingi cia kaunti kuremwo kuheana motungata. Ni tucarithagirio muno as a county igua tuikara mieri 3 taitrona mbeca neke thirikari nene yanjiririe kurekereria kigina kiayo on time. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tuthie Kirinyaga kuria ikari itura-ini ria Kiandai kuria Baragwe gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga marokire gutungwo ni kimako thutha wa gukora mwiri wa mundurume utetwo ndaraca-ini ya rũĩ rwa Mukindo. Uhoro makiria ugite mwiri ucio uma njaga na urokire kuonwo ni ciana igithie thukuru mathaa-ini ma kiroko. Kurerikana mundurume ucio aroragirwo ni muingi na njira ya kuhurwo bara kiundutho agicukirwo mahitia ma wici na gucoka guteo rũĩ-inĩ. Borithi ni mambikite utuiria nginya tware nginya kindu tekumenya kuria gutwara atia uthio keragire thogora
nä må ndå twakora we må rage na nä tå mwä no wa gå taåni ä yake andai twä na andå aba rä u tweterere a kä angä rwo nä borithi nä twakororagä rä twa barå-inä bandaracani gatagatä nä tå ronä kå ragwo tondå nä tå ronä na mathina ma gå kå magå make nä maunange må ndå aroneka akomete wa barabarani o barä a arä kani na kå rekua nä arä me kå må raga tå ronä nä totukå tondå ndå no atå makia må no wä na kä hao kä nene må no nä wä boya ritå rä andå makiandai må thenya wa må thä nä getha må ndå abote kå thima wä make thaici nä tå makä te andå mä tå ra rä rä mena kä agago å ragwo tä gå kå nwa tondå na nguo ciake iroaba indute na aroaba å gu bakuä na rå ä Kĩgomano kĩa ndukũ ithatũ gĩa gũcirĩra maũndũ ma ndũrĩrĩ ikoragwo na namba nini ya mũingĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok Kabi-inĩ. Nĩ kĩgomano kĩrehete hamwe arũgamĩrĩri a ndũrĩrĩ icio kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Afrika nĩguo gũcirĩra ũrĩa mũgambo wao ũngĩtambũrwo. Ndũrĩrĩ icio ikoretwo igĩtetia thirikari cia Afrika nĩ kwaga kũmatambũra ona thengia ya mũcango wao harĩ gũkũria mabũrũri mao kuma kũrĩa Narok Kabi-inĩ. Mwandĩki witũ wa Nyaike wa Mbũgua nĩ aratarĩria. Thutha wa kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, Josephat Lowoi ũrĩa ũrũgamĩrĩire ndũrĩrĩ iria nini bũrũri-inĩ nĩ ugĩte ihinda nĩ ikinywa ya monaga matarĩ aingĩ mamenye mena indo na nĩo matũmaga mekue ta arĩa athĩni, kuona mendagia ũtonga wao magacoka kuonania ũrĩa marenda ũteithio. You are selling yours at 20,000 and somebody is selling a million shillings 50 by 50 in Nairobi. Come and buy a million here and maybe 1,000 acres here, then fence that land. Your animals will not even go to the river. And by the way, we are so, I don't know, we sell land where there is water and where there is minerals. That is where we sell. Then we remain and go to the primitive areas. Count Masais who are still owning land along the road. All of us are going where? Sulu will push us from the south side, we come this side, then tutaanza kujita jina ingine, sisi ni squatters. O nĩ acokeirie ngatho thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũkorwo nĩyo ya mbere gũthondeka ofici ĩno nĩgetha maũndũ ma ndũrĩrĩ iria nini marũmbũiyo. All the other governments have been oppressive, but this one has shown a bit of good signs towards us. Can we run with that sign that the government is showing us that and become they are positive towards us? Can we use this opportunity to remove ourselves from that marginalization and walk tall like any other person? Mwena-inĩ wake Secretariat wa Pact Samuel Guifo kuma Cameroon augĩte andũ aya meyĩtaga indigenous nĩ makoragwo marĩ a bata kuona nĩ magitagĩra marĩa matũrigicĩirie na nĩ wega maroragwo wega. Because we strongly believe that indigenous people are the only ones who are able to keep their connection with nature for so many centuries. So what we want to do is to recognize, to bring people, to bring the world to recognize the need to come back to our tradition, to come back to the roots. Ngĩripotera mũciĩ wa Ũtũginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka ithathatũ na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomana wona ciahanda thaa mũgwanja mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩikata ndambara kwahana kũhingana gĩthũri. Okuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inooro FM mũciĩ wa Ũtũginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ nakĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Turaigua twĩna ruo rũingĩ mũno makiria nĩ ũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩrĩa twathurire. Ũyumĩri ũnyitane na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inooro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe aitũ a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tũkahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe.
mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inoro FM. Nindakunyita ugeni muthikiriria na riu twambe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora maido maregariura. Tukujiriria thoko-ini ya Kangemi mwandiki witu Wainaina wa Kamukwa agitutariria uria indo citiganite cirendio thiini wa thoko iyo. Amukira ngeithi muthikiriria wa Inoro FM na umuthi njitikiria tukorwo tugithurima mathogori thoko-ini ya Kangemi gicigo-ini bunge kia Westlands guku Nairobi na kuria waru ikunia rimwe rirendio ciringi 3 irefe ria waru rikendio ciringi 700 kasuku ga kilo 2 gakendio ciringi 130 guku nacio minji gacuku ga kilo 2 gakendio ciringi 120 nyanya ithanduku rikendio ciringi 13,000 guku nyanya imwe kendio gatagati-ini ga ciringi 5 na ciringi 10 gitunguru kilo imwe gikendio ciringi 80 meloni kilo imwe kendio ciringi 50 guku kabici kendio gatagati-ini ga ciringi 20 na 80 kuringana na unene wayo nayo ngoro ya irigo muthemba wa kiganda na gicagara ukendio gatagati-ini ga ciringi 700 na ciringi 1,000 kuringana na unene waryo. Andu-ini ha mucii wa Tuginotana mathogora ndunyu-ini kuma ndunyu ya Kangemi guku na gicigo-ini bunge kia Westlands nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Tuingire thoko-ini ya Mucorwe Joel Kimani wa Njuguna nake agitutariria mathogora uria mahana thoko-ini iyo ya Mucorwe. Mathogora ma indo ndunyu matariĩ ta ũũ thoko-ini ya Mucorwe ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-ini wa gĩcigo kia ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo na Moro. Marigũ methĩ marendio matatũ ciringi 20, meru makendio rimwe ciringi 10, karati gacuku ikendio ciringi 150, karati ndo ikendio ciringi 300, waru gacuku ga kilo 2 ikendio ciringi 50, nayo ndo imwe ikendio ciringi 250, gitunguru gikendio gatagati-ini ga ciringi 5 na ciringi 10, macungwa makendio gatagati-ini ga ciringi 10 na ciringi 20, kabici ikendio gatagati-ini ga ciringi 20 na ciringi 40, guku narĩo iria rita ĩmwe rĩkĩendio ciringi 60 handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Mucorwe gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ na niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Rĩu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank turauga tujenge back to school. Mũciari we ũroraga ciana, mwarimu, supplier wa indo, agent wa Equity Bank, oro ũndũ ũmwe na mbasa wa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ ũndũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school, nyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Showa Showa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wira. Neo tikite wega ndimukenu gumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata rĩakwa Ngai gumonogo ciro gucokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na kamonde na wa karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe.
Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wa 8 nginya tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Itajira atiriri, njorua nũũ? Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania. Ndũrĩ rwa Kĩembu. Ndũrĩ rwa Kĩembu Kamonde. Ai, rwa Kĩembu. Tũcokie ndaigua thutha. Rwa Kĩembu. Aya. Kado nige. Ngana. Oi. Ando Embu. Ai. Gai. Rembo. Rwa Kĩembu. Gai. Oi, dia no kaigwire. And on a special dedication ya watu wa Embu. Kira kagendo Nore na mwegi atia Kira netogo tabara Nyukwa ni watu tigire Akino kana kwao Reu ne kwangu nyamara Kira kagendo Nore na mwegi atia Kira netogo tabara Nyukwa ni watu tigire Akino kana kwao Reu ne kwangu nyamara Avietwe gukethania Etetwe ne ngina Akiraga ucioka Reu nere gwiriando makiuga nĩ wagũrirwe wana mweri ũcio mũthiru nĩ wonirwe mataneti atigirwo kĩongaga akĩnagucia mathi akĩndigĩra wĩra wa kũruga kinya ciara ciaũmire nĩ ta ng'ong'o na gũkũneko vino wĩgue atigirwo kĩongaga akĩnagucia mathi akĩndigĩra wĩra wa gũkũrugĩra mainyua na nĩ ndamenyerire Tadina ke menyera gĩcũnĩ kage gũtige kũrĩra nĩ mbĩcĩ ũrĩ mũbũtu ĩgoro ndĩnathĩithia kage gũtige kũrĩra ũcũgua nũramũkire nĩ ũmwĩre agũkundia ũcũrũ kamweri anyuma ngĩthĩire no kororinga na ndikegwe mutindu
kwetu ni wakumenire uciora kugurire ukiona yale mwaro wanakamani oi ngundaga wagacobitu na tumirange na kera uciona bangi no kunywa amonete na mendo kuma aciaro ne nyina ndikwanie na mugwataga wana na kwenda kumona na mona kona tanyamu nara mukagia mami ageno le mugongo anane mukamatete anganye kumodata ekuno ebibi ya mwana le ne kuirete nae baba na mora mupya agenu makembera cia kanda komota na nenie narogerire ngire dina mataro ndige kumodonokera kage ndige kumaka shukuru no kumingora rĩu ana no nebebire kage ndige kumaka nengo gutwara mundi othoma yoke mama gako ora mathina na ria buruke mama ni gukoma wini wa rwimbo rururi etagwo Wasiangure Musenji Wasiangure Musenji rwimbo twathaka special dedication kuri andu a Embu County ageneria hau gatiriri ona kababe onyuaga na kare atumira twake uri nginya bangi aguzaia vai ate nego etwetwo mucie mutumia nego etwetwo mucie gathi ake etwetwo ni aciari ake mathie makamugeithie agithie akihiga te araiguire ni mugure ni aragorirwo last month aisa mwali matane ona ndo ozewa kangi kira kagendo ukorera ngweke atia andu aibu ni mageithike sana matogoretio ni Njoroge Di Murunyu wa Karende Mwarie Kiambu ni kiamati wa Gacoka Santa tiunda tikiretire and waiting haini Salome kuma Isiara mwena wa Embu. Asante sana. Acha nikusomea hizi zingine za watu wa Embu, ni wengi sana. Kwani ni wengi Mbeta kwa Christina kuma Musonoke tupeleke na Rienga. Hae tuko tiunda tukiwa Embu, tunangoja sana wa Karende ndo vikembu vai kwe na ango wakwa utaina mundu ndo yazokala Negwa ate tunangoja sana wa Karende ndo vikembu vai na kwe na ango yakwa utena mundu kwe na mundu ngekubikia nie ningevikwa ni Mwembu ndo neke kandi ngienda ne makona mundu kona tuko kona mundu andu Embu mai Embu gatia mai kaumirwe mavyukagirwa muno kidogo Awata kuvikwa ni Mwembu hangunage wa muthenya ndigenda wa muthenya na kufikirio kundage guko ne weze we ni ukundaga kidogo Alize mundu ta mundu no ikaraga kidogo kangara zo wata ukanyora kunda mande akunda Tuesday na raizo viketu ene kiura kiura kuna wakarende akarende umete kwa muno akavenza ningenda baro Mwembu ndongera baro nie ndingevikwa ni Mwembu aba mugikuyu ona mweko ndiendete sana kwenda u wendete mundu muthemba uriku kwenda kunjereria kana ni nana tengi ikarata mai nampia kana ni wana mangi kubikia mena mbesa ai mai nampia taureu ta ni ukwenda kubikia na mureithi wa Kang'ara mureithi wa Kang'ara ni mukuru waina gwake bata ni mbesa nie ndingevikwa ni mundu muvikanu bata ni mbia nirenda kimbachara kena mbia no biyumbeire ai kimbachara kena mbia no bithondekeire ningena kimbachara kena mbia kana mbachara cionthe ni mbaru kana wiki ate wake murage Embu hai ne twarekia na inywe
Ndokiaria Kiambu ni no ndikore ngirite. Ane wageithia ni riri Kimangaro twikua sana guku ni Inoro vio etagwa Mika wa Mboga. Ni ndakenia andu a Embu ni maria wega muno. Wega tukithie kuria tutingiraraja. Ginya he mundu uganiche Thina Junior ni arire ya James Ntega ni akimbe. Riu ni thiga kana ni thiga? Ni thiga. Thiga. Makoragwo na thiga. Ndwariga. Aya. Andu ana vela ciara mbesa. Kwambe tugimare kidogo. Tutingigimara muthe. Ni ngeririe. Kuma njokire ona mundu gukwandikire haha atiriri ati uhutie ati biba ni ambatiri ndari sawa ati biba yakwa ni ambatiri ati uhutie na nie nguhutie aca ni ndia batirire ndikahutanie biba aca ni ya kiria akarite nawe rathi kana 25 tukunengera ndagika ciaku muthikiria cigana ona cia kumatha mbeca akwira githaini giki tukunengera ciringi 10,000 cia mbeca maisha ni twamba twaikiria mundu gwitagwo Peter kundu gwitagwo uthaya ciake 10 citinathira na nikio githaini giki turenda tukunengere ciringi ngenenge ciringi 10,000 hiyo ni jamba inafanya kazi ni da professor ikurio ni muebu Sirio ni muebu ando marauga ni jamba tureire studio *272 *1# witago kwarembesha maisha tukunengere kasiga nona turinge draw na no twende mbeca icio ingithie Embu by the way no tuigue mzuri *272 *1# dakika ta 15 uguo muthikiririo ya dakika icio 15 hihinya *272 *1# uguo tu *272 *1# nigetha gukorwo nawe wi handu ungigwatira ciringi 10,000 turenda kuhura thimu ya muhutani o ha mitambo-ini na no twende okorwo we niwe tukuhurira thimu kuria kundu gwetagwo My Mobi muthikiriria maundu ma hina hini magumagira mundu mwana akarwara hinda ria kuriha nyumba rigakinya kana kanyitwo ni thabari ya naihenya ekorwo andikitwo wira ni thirikari riu tega gutu kwaku wega amu turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi kugerera My Mobi uria tungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki gutie maratathi referrals payslip urafatara niguo heo ngombo kiria urafatara no thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 na iria kurengo mushara-ini waku mweri ucio urumireire ko thini wa system ndugathinike ringi wetereire ore mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wa wira wa thirikari My Mobi ira kuzota kwiyandikithia tahura na beno thimu-ini yaku *531# ukuyandikithia rungu rwa ndagika imwe tu ugwetire ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku ya bururi no wiyandikithie ihinda o riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri ucio urumireire My Mobi amukira mbeca cia naihenya hura *531# oro riu tugucota My Mobi quick cash bila drama uko sorted na ni njoke ndimacokie kuria kwa Wingu ngwire ni ukwenda gutwarwo thabari ciaku na njira wigiririki matereba mena wigiririki matereba ungihokera twana ndereba ungihokera gutwarira tuindo twaku kuri ongienda hihi mathaini ma utuku ni rabatara kuguthukio handu andu tumihango ni tumanyitaga ringi magacererwo kuria mauma makabatara kuinukio kwina njira njega thurime ya ukui na ina matereba mena wigiririki etagwo Wingu undu ria mwega na wabata ni ati wakua ni Wingu uracokerio ni uraheo cashback warikia thabari yaku uria urabatara gwika no ku download Wingu kuma Play Store kana App Store kana utume kiugo Wingu kuri 20425 ona we kuona ucamba na mwago muingi Wingu let's go yes Shabiki kuria kwa muthikiriria guku gwa shabiki.com ruthiomi rwitu rukoragwo ruri rwa uhotani munene wa mbeca na kugacira kwa muturire igira bet ciaku maita maingi oria ungihota kwa Viatrix JetX Hydroplane Comet Crash kana Aviator ona we wihotanire na guthaka ni uhuthu makiria download app ya Shabiki kuma kwa Play Store uthaki rore wihotanire na milioni ma mbeca yuthi no yokwire meciria thaka na wigiriki na ikoro kijete mai 18 ndugathake na shabiki.com ikaramatwo ni BCLB license number PG 0001082 mimi ni Shabiki
Je wewe ogwo peke yake na cio thabari citũ Kenya na kuraya na Kenya turatwarwo nĩ View Traveler. Ukwenda gũthiĩ kũ? Nĩ ukwenda gũtwara mwendo waku Mombasa, nĩ ukwenda gũthiĩ Singapore, South Africa, gũthiĩ kũndũ View Traveler matangi gũtwara Kenya na kuraya na Kenya, mahũrĩre thimũ na namba ĩno 0703254254 0703254254 254. Ningĩ no mandĩkire SMS kana mandĩkire na njĩra ya WhatsApp makuhũrĩre matarĩrie wega kũrĩa ũkwenda gũthiĩ nĩguo magũbangire mĩthiĩre yaku mĩcokere kũrĩa ũgũthiĩ gũcera kana sites iria ikoragwo ciĩ beautiful and attractive icio ciothe View Traveler nĩ makoragwo maciũĩ wega ona makĩria. Tũthiĩ Nyeri County tukumenyithia atĩ we mũikari wa Nyeri County, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nyeri manyitanire na kambuni ya Royal Media Services, Flying Doctors Society of Africa na anyitite mingĩ kana angĩ nĩ maharĩrĩirie ũthũrimi wa female genital fistula FGF hatarĩ marĩhi kwambia tarĩki 29 nginyagia tarĩki 5 mweri wa kenda thibitarĩ-inĩ wa Nyeri County Referral. Tarĩki 29 ni okay? Ni okay. Nginya tarĩki 5 mweri wa September tarĩki 30 ya August ugatabanĩrio thibitarĩ-inĩ wa Othaya Sub County na thibitarĩ wa Mount Kenya Hospital. Tarĩki 31 magakorwo thibitarĩ-inĩ wa Narumoro Sub County Hospital na Muiga Health Center. Ũthũrimi wa o mũthenya nĩ tarĩki 29 nginyagia tarĩki 3 September thibitarĩ-inĩ cia Karatina Sub County Hospital, Mukurweini Sub County Hospital, Othaya Sub County Hospital, Mount Kenya Sub County Hospital, Narumoro Sub County Hospital na Muiga Health Care. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na ũkarigitĩka kwĩna mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Waigua ndũmĩrĩri ĩno ũkorwo ũkĩmenyithia ucio mũriganĩtie. Tũkũnengere ndagĩka 10 tũrathiĩ marathona ya Rembesha Maisha kũrika mũnyaka waku. Reke kũnengere ciringi 1000 nĩ ũgũcienda wa mathaa itiĩko cio ciaku angĩkorwo ndũgũtema itemi rĩa kũrika thĩinĩ wa draw na kũrika thĩinĩ wa draw tamakani ũndũ mũhũthũ ta gũcora ĩmwe ũrathaka na ciringi 100 peke yake wakorwo wĩna mũnyaka cigũcoka ciĩ ciringi 10,000 ũgũthaka atĩa thĩinĩ wa draw ũkũingĩra atĩa. Oya thimũ yaku oro rĩu ũgũthũke harĩa ha kũhũrwo hihinye *272*1# *272*1# ũrũmĩrĩre mũtaratara na mũtaratara nĩ mũhũthũ. Wahihinya ũguo ũratwarwo direct wĩkĩre pini ugekira pini ugakorwo ni wakorwo ni waingira draw-inĩ ya gweterera wonekana ni ugutwika muhotani wa ciringi 10,000 mbeca fari cash money na ciukaga thimu-inĩ yaku papo hapo. No wageithio ni riri yes. Nire George Gafuro Miraki Baghdad nimesalimika sana. Aranjira ni akenaga muno gututhikiriria naku aigua ate mucii na akaigua ate na andu aria mabataire gukorwo me hakuhi muno nake. Thank you. Yes muikarikana mundu wothe wi diaspora ri ucio ni kuwa mundu wi nja waitoka cia Kenya ri yes. Na kegeithike ageithike sana na kuwa thire kumatha tumuhwereke atia Ngai atume acione aciona acirumie moko aciarumie moko Ngai amuteithie guciramata. Amen. Thathita na ndagika 32 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cio kinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ wa tũginotana wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Shesheni Ngwena Joyce wa mama Widstorm Studio. Wendwa abatiga gũthiĩ coka na thutha twarie harĩ ũndũ tũtanarinyia. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Ndingĩkũigania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ. Wendwa abatiga gũthiĩ cia mariro kũigua ikĩria
wĩkĩrirũka no wendo waku ratha makakoro oi no wendo waku ratha makakoro Philip Waril Image Logistics Doira jatha tawenda toyo waku na ndikĩrĩ ndawona abotithio hanini Doira ndengeronetie na rũhuho ongetha wendo toyo abotige gũthiĩ Doira ndengeronetie na rũhuho ongetha wendo toyo abotige gũthiĩ Mwendwa abotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro oi no wendo waku ratha makakoro Maina tu bros no redia suma Reune kinyetwa harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumaine Doire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo waniĩ abotige gũthiĩ Doire hanĩte ta gĩtumumu kĩa wendo waniĩ abotige gũthiĩ Mwendwa abotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro oi no wendo waku ratha makakoro Jude Maina no nyonagĩra wanja asali Haha nĩ harĩa hataumagwo na hatirekagio kwĩ mandĩkĩrĩria Rũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marurume Rũcio ũngĩrekia nyama hĩu ũyũ ndingĩrekio nĩ ngiura ya marurume Mwendwa abotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro oi no wendo waku ratha makakoro Njoroge wa Dodori ũrĩa Widstorm Studio Mĩaka yothe ndairahang'ire wendo ũratũire naguo no kũnyuĩrwo kĩmanyoko Na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina Na tondũ wendo tayo ndirĩ ndawona wendo ũyũ kĩrĩrĩmbĩ ngũkũnyuĩrwo kĩmanina Mwendwa abotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro oi no wendo waku ratha makakoro Mwendwa abotige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku ratha makakoro oi no wendo waku ratha makakoro Nyoko ya Jedi Geithĩria macenogari no mwĩre no tũrathiĩ Sapa China All the way kuma kũndũ gwĩtagwo Kongo-inĩ kũu nĩ Kĩharo constituency Murang'a County Kĩharo nĩ ya Ndĩndĩ Nyoro Murang'a nĩ ya Kang'ata etagwo Jaiso wa mama rwĩtagwo abotige gũthiĩ good afternoon
nikurekeria turarekereria githaa giathiririka we hari urokire kumatha tugatuthiaga na witikio he kindu gicenjetie he mundu uri urakuria niki urendia wina tunyanya twaku ni githaa kia ranji ni maragira thukuma ni maragira kabici tuwaru ni marenda makara makoruga gatheri ni magirite aikoro wina miariro yaku nguo cia ciana nguo cia tumia cia iretu cia anake he mundu kuretie harathi atia githaa giki nikio tugaga riu ni kumetera aikoro matire marakuria kiri urenda mete kumeta riu mere wina nguo cia ciana itisha za warembo manererie ni gwikinya thambo gwanja gitunguru gikoro kinungite na tugaga ona gikinya mugwanja na guti mundu ukuretie tamaka muthenya muthikiriria ndoruma guta tukete ni gikwiga atokwiga gikwiga na meri na tugetidania ona turaranie ukangwire ukaundu ikorekeria turarekereria jetagwa wakaresh nani geto Kamonde Simon Kamonde ni wageithio ni mwatha Bob kada ya makomboki ndageithika sana wakarende na kupenda sana ni dereva mugoka Njoro wa Subuki asante sana Kanjoro ndagitari kama Walanet I salute you all we salute you too daktari nawe ni wageithio ni Miriam Mwanya makema kana millions ajira kodani sana na kuru wako tundi sana asante sana Jose Kanyadarwa ni akugeithia muno ona ni wageithio ni Charles wa Gaza from Kegumo mwena wa Muranga ni ndageithika sana Jogona Waluthuli asante sana kwa mitamboni ona Honorable Serafina Kenya Juida Rugwada Karato pamoja sana anasema tusalimiane na WCW to all the ladies nawe ni wageithio ni panel wa inaina kuma Karati na University ajira makodani sana na mundu ungi witagwo Silence also ne food by the way Silence ali Silence ne murata wako twarutaga nake wira wa miako he hindi aringire thi kuma second floor akite ngathi uru ngathi ya fundi ri he undu ubati fundi niwe wiyakagira ngathi okoro ni gwaka muraka mahiga fundi ndabati kwihoka mundu wa moko cio no watho ubati wiyakire ngathi ndukere mundu wa moko atia kuigana ngathi niwe ubati kwiyakira riu to agigiaka ngathi yake wega agiaka ngathi yake wega second floor ri akiranga kamuthia ka rubauru muhe uri mundu igagirira bawo akiranga uru no menya riu goko gatagati kuhingicithanitio na miti ungigakinya hari ugaruranagio tio uthekerera mafundi riu menya ngathi yo mundu ihingicithanitio na miti ugahuririra nigetha kirume ungihiguka hari iguru uthio ugakora kimuti igakunyitira ha njegeke igakwegeka ndeka 1 minute igakugaruranio karingiro haha ugikinya hari athi riu akinya hari athi ri heka macini ga gukoroga gakoragwo hari athi athire ngirite hau thiini akiambia kugaruru tagwo Silencer kaira gathie gakone mundu uri okahoragia kana konire mundu uri okahoragia aruto ana murevi athiororokirio maita matano kindu ta maita ta 15 no riu ni koroga twekaga ati riu niwe wari fundi anengererio kagoto itirira haria kaitagiririo tuhaga kindu gitagwo beam riu ri anengerwo kagoto ri akigituka akiranga rubauru mafundi nituikagia miturire itu hatikaini ahiguka ri akiambiriria kuharuruka akiharuruka kigitirwo hane kimuti kimwe akigarura mundu anyitagirwo nginya kugoro-ini ukagaruranio athie riu haria goma ni muru athire ingirite kanyungu-ini kau getagwo gakoroga kuru na no karathiururuka riu ekuu na kagoto na thimiti hagekirwo mai agithiururuka ta maita 10 na mau kangikona uri ukahoragia kahorio arutwo ri abirie guthio guo ni tori uthiurukagia kana oguo no uri ugithiurukia kana karekia rimwe ri kana atari karevi ndienda gutheka macio ni mathina maria mageragirwo ni mabundi ageithio ni man kush mabundi mageragira mathina ta macio wa karindi mabundi either okorwo nduri bia wakorwo nduri bia okorwo ni unegeneirwo gwaku mathina macio riu ni mabundi either age bia
akona mutumia utaramuigua maundu macio ndagaga itho umwe wamo kana ukori na hikia ingi kana ukorwo ni wanagwa toni ni ona ni food no kinya safe ucio ko wi kawaida na ndahetwo gitio no nake miario ya food ndiko imiega mjengo-ini nona wanekira makuo twikiraga mundu kumania na hau mundu atiguo hakiri twera tugaga hakiri twacitiga nguo-ini icio theru iyo niyo yari moto iyo no hoithie tondu taru nie twakinya wira-ini kamonde hoithia ndahoya ndi mutheru ndaruta icio riu ndekira cia wira ngambiriria kugweta icigo itari na ukristiano ngambiriria gwika maundu matari no thingu ndecokererwo ni ugima ndacenjia nguo ndaigue thithi na ndore thithi ndaigue tari undu wauga no wacenjia wi sawa etagikonyore ndore biore agikonyore gikonyore thiko ici ri na tutimwirigite ni orire dia kahani gukuera ithe dia gukanitie hindu ingi agikuruma wamuhurira tigana nake kana umuhurire hapana acha kwende na huko na tora ni Jora Mwagikomba na Samuel Maina Mataiga ndi ndageithika sana tuhurire gikonyore muhurire nie tinie ndi ku na ndukamwire ndi guku irie ndikwenda aukirumo wendo ucio wanyu na ni ungerageria maruo tondu ri yakonuma ithe na hindu ingi ndakurumanirie ona hindu ingi awanginumira kene kitheka angikone kuma na kuguo kihaha kurume na chara riri aume na kou ndanoka wira oka tu gukunyururia ri so ni ndiramwetha riu thimu akiri waramwitindikiriria uthikiriria ndocarie mbeca we *272*1#. Geeks mambo Niki Niki ni nini shida? Niki my brother Niki munane Niki urakapata pori baba gikonyore Wakarede, you are so evil. Aya. Oni mama kuhureri thimu de evil. You are so evil. All this is because of you. Nikideka. Ni nini? Niki? Nane. Utumene kuyomia. Ni nini? Utarage tuwela niki wena atida kukerera. Iskezia my love. Niki kazieka. Leo ni bisaida sila biaka online. Alafu? Shakwa na baby top. Alafu? Alugire saigana ne saigana die koria kodia koma. Gai. We mutige. Le mutiga ile. Only to God. Ataweke. Mutiga ile. You were late. I'm late to the happy ma. Wait, you are divorced? Gomero ne gukenora kena. Ijere gukena niki gikonyore. I told you. We single? Ikaraga two bedroom. Konyore ndore munyaka wa hiki. Raisire utoke soko ma ukore uyu nakiora tumira tutigane nake and take for granted. Ona takire na wera waku. Enagwo. Apana. Enagwo. Dare na wera waku. Tikezia tiocio we wika. Sasa baby top tagetiga. Gekonyore no woman can keep you. You are unbearable. You are broke. No woman, no class. You are impossible. Muti mutu miyoge kohota. And I knew it.
Wakarede hada tuongearia. Akerekio ndirakwarĩria. In fact ndikumenyaga wena mathĩna maya niĩ. What do you think? Niĩ ndiragwĩcirĩria wĩtwo kwanza ngenete. Wakarede wengea. No, niĩ ndĩ mũkenu. Wĩkũ? Gari cia voi. Matatu. Ede bavime. Ogethiĩ kũ? Ngari. Na ndege wakarede. Ndĩraheirwo ngari. Icio tukaria ndoka. Kĩroka Nairobi. Ndoke wĩra. Roka na matatu. Aki, life is humbling you, Gekonyere, and I am happy. No. Ginya mwikirete gatheti-ini. Kira kwengia wakaridi. Gotigwa gwaku. Akanyabe ginya nderekana my new cards yako nitogotwara. We, ni ukuona uria ukuona mwanake we wika na ni haku riu. Tokage tugaga rwimbo. Ngai ateithia Kezia and tell Kezia I love her so much. God bless her for me. Yako kae kone mukajete kile nitoka muhore atugerie. Igore kihambo ginya uga. Wakarede gakorera ki. Ndikwenda indo ciaku kapstaki. Uhoro waku ni kwanza. Sitaki viatu, sitaki manyimbo zako, sitaki anything to do with you. Ndirenda kindu ni riu. Waikara na kou, urocoka gwi Kezia, uraikara we wika, urohikania. I don't care. Munene. Wiyumie wa kaheti wa kairitu. Tiria mosi mukongi ucio waku. Bye baba weringie. Mutigeto mazamo se mare nywe barakero. Baba se mare wando. Ndio arumana. Aku. Turuzo na wathie koyo gothie. Ekenegetige na getige tuweka hambo. Ndikomenyaga negetige. Ndio na kianumanio na. Au ni ndakira Kezia amutige. Akwera otukirie ke. Mukongi. Na niĩ no rĩũmĩrĩria ngũmweaga ĩta mwana wa Kai. Mukongi nĩ mũtũ. Nĩ mũnuka. Ngwĩciria nĩ mũnuka. Negetige mathikĩrĩria. Na ngwĩcirĩtie ndikarie. Ndaigua wega. Kana wega nĩ ũrakenera ũndũ ũcio. Ndona wacanjamũka. Ndaigua wega. Maabu ndikumenyaga. In fact ngũhũraga numo. Agendera mũgia. Wakora. Ndakora broken man. Nĩ mangia gũcokanwo. Wĩharĩria gũthaithwo. Ĩkũrĩra kũu hararĩra. Aca niĩ Nĩũkũreherwo iratũ. Sitaki. Wanakũrega. We. Igua wĩ ngoro hũthũ. Wakarĩte nĩ ũmenya wĩ ngoro hũthũ. Ngoro hũthũ nĩ we. Nĩ ũrĩ ngoro hũthũ. Nĩ ũcucĩkaga na ndagĩka ithano we. Kũrĩa gũthiĩ. Amũgũnje tũgerie ndagĩka 8. Gathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Borithi mwena wa Kureso ya Rugongo kwambĩka ũthuthuria wa mũtino wa barabara ũrĩa ũragire mũrutwo wa grade 1. Cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Kericho Eric Mutai nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere bunge-inĩ ya Senate na Kenya kũheana mawoni ngũrani rĩrĩ gatiba ya mwaka wa 2010 ĩrahingia mĩaka 15. Macio na mangĩ maingĩ Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you.
itajira atiriri njorua no njorua ni mundu kiraga tene akaruta wira wake na kio ta wa gutwara iria ria ng'ombe ciake magetha ma avocado waru mboco nyeni dania mira na indo cia hardware. Ini umenyete ati Sifao Mobility ni marehete ngari ya gukorwo makinengereria Shujaa, na ngari no tienge ni ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakurehera njorua wira-ini ici na ingi makiria. Nyitanira na ithu o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ugitiri no uthuri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ahũthĩri aingĩ a barabara arĩa matwarithagia ngari ciao kĩũmbe nĩ marakaragio mũno nĩ atwarithia ngari cia matatũ, na aingĩ ao ũngĩmoria no makwĩre atĩ atwarithia a ngari cia matatũ matirĩ mũtugo mwega. No ũguo tiguo kũrĩ. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ngari ya matatũ nĩ ya gũkua mũingĩ, na koguo ndereba wa ngari ĩyo maitho make makoragwo marĩ barabara na mũkĩra-inĩ, na koguo angĩona mũthii mũkĩra-inĩ hau no breki na kumĩra barabara nĩguo mũthii ucio. Koguo ũngĩgakorwo umĩte ngari ya matatũ thutha, tiga gũthio mĩkungutĩirie, korwo mĩhete itĩna rĩega mbere yaku nĩguo ona ĩngĩhingwo breki oro rĩmwe nĩ ũkũhota kũmĩhĩtũka ĩtegũkũhĩngĩca kana gwĩkorwo mĩrumĩtie na thutha, no tiguo na ngari yaku ĩthũkangĩte kana wĩkore na nguraro. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ugitiri no uthuri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Thank you. Nataka Phyllis Obuthia. Tumagare hena mundu reto Julius haha. Julius namba ya kwirigitie na 256. Yes. Ne kabiria na 0712. Muhotani witu wa shiringi nginege shiringi 10 cia Mpesa maisha. Dugata ya Ngai. Ni mwega ndari na uru. You look good. Thank you. Yes. Yes. You look very neat. Thank you. Ora cia no uthirire hau. Na hata kweza jariti muno na ngeiguire ori mbere. Hata ukiaka maguta ucoke udekie thi. No, you look amazing. Utuke ginya toxic. Ona ukidariria. Kama ode kwa maundu ukirwo maike maihura matu. Niwathie kugate you look good yakaki. Acoke akinya handu ru ambie kuruta maxi. No kama mundu agitariria. Acoka ru akambia kuruta. Ekwambiriirie wega. No, you look very good. Gacati gatheruka hake kamikahure fathi. Unacia no atuke toxic tondu wariri. Anira ndirari mutheru. Na ndanajira. I have told you. Karibu sana. Good to see you. Ona no atume woneke to iro tarari sawa. Niĩ no ndĩmwĩrire ukifunga macho fungua magego. Kaigua na maitho. Akuona na matũ. Ngĩkwĩre matuko mane mamarigĩrĩrio. Ũgĩtua gũtindĩkwo nĩ mũtũrĩre rĩ. Ona na nginya matoho. Utukanagĩrwo gĩthemba kĩu na maitho nie. Ngoigua na matũ. Koigua kwenda kenya regeria mwajima kwenda kenya gati akoigua na maitho none na matu na nala mahuta ona tigo miaka 10 ne torwereire gite gike na matinde kereirie miaka mugwanja ri ogiririria nikeja muruteire wira rewa nani eri ate ngoigua na kanua ni akona na matuni. Karibu. Thank you.